kirato gya Kimani wa Ngũnjiri tondu riu aranjirire ni miaka yake ya bonus muthenya mwana wa thi tikega acha ni karite wega ona kire kia makia ati American ni American British ni British yes ni karite wega uraruga magite kiriko MP yes he mundu ajite ni uretia kia governor hapana tikore kia governor nduraga igoti-ini guku macira ma ukuite bathi uratwara uguo na ici yothe maigurite bathi-ini na no uri ukakurio kirito no uratwara ngari ni thikwenda ndira kuherera undu ungituma nyone muthigari gwakwa gate ningiona miaka iria winayo ndubati ukorwo ukioho ikate miaka iria winayo ri urauti ndogithina thini one macira ona muthigari murango-ini ndingienda tucemanie nake gwakwa ndenda njikarita orogikorwo ri mubunge yes chenjie kereho nikindireka na ni ndirumanaga yagi oro wa peace yes okay no wangenia no hario kaundu ndaigua tukambiriria na ithagumia ritu muthenya wa umuthi Ayubu 17:5 na Afilipi 4:6 Kimani wa Ngũnjiri gugu nendaga agaikara kiheagwo kiugo kia mwathani Ayubu 17:5 eroiga atiriri aria makunyanagira arata ao nigetha megune ciana ciao ni ikora maitho aigua Ayubu 17:5 aria makunyanagira arata ao nigetha megune ciana ciao ni ikora maitho nayo Afilipi 4:6 ikoiga atiriri koguo tigagai gwetanga ni undu ona uriku no mahoya-ini manyu mothe hoyagai Ngai o kiria mukwenda mukimuthaithaga hingo ciothe o hamwe na kumucokeria ngatho Afilipi 4:6 koguo tigagai gwetanga ni undu ona uriku no mahoya-ini manyu mothe hoyagai Ngai o kiria mukwenda mukimuthaithaga hingo ciothe o hamwe na kumucokeria ngatho ni kiugo kia mwathani na ngakiambiriria na muheshimiwa Mary Maingi. Muheshimiwa, karibu sana. Asante sana Ndiritu ndu wa kunjita o ringi na ni ukunjitikiria tondu gwitu Mwea ni tugumirwo ni itu ria Kieva ni turatigirwo ni andu 8 o bau bamwe kiroko kimwe kirakia makuitwo ni tukutuku makithi kubanda mucere maroka maragwirwo ni rori yukite speed gananie irekereirie kwirekereria poa sana uguo tuna Kieva ni turasaya irari ya kukana irari kirori kia Wells Fargo giukite uguo kithite iria kugaga parcels yumite mwena wa Makutano ithiete mwena wa Embu ava between Muruvara na by the way kuni gwitu Gicagi between gwitu Gicagi na Muruvara bridge ithiete uguo yambatite ya Embu iroka iraruga iguru bado bena potholes vau iraruga iguru irakomera tukutuku mwena uria ungi tukutuku nayo ni irakuite andu kiroko 6 am makithi kubanda mucere pore uguo tuna Kieva na andu aria maratigirwo ni endwa ao no nyende kumomiriria andu mere Ngai nowe kumomiriria na ni ekuthina mbere kumomiriria na me maboya-ini makwa na nituguikara tukimaboyagira na no tukunyitanira na nitukunyitanira famwe na family icio ciratigirwo ni andu mao tanjira atiriri pore sana riu urio mubunge wa UDA kuria Mwea noka tetera gitena ona andu aya othe orona ri guti mundu umite UDA mothe mathurwo na kiama kia UDA na maro UDA riu no gukuragia atiriri no gwitwo mekite mbura matu nyaga tetera gitena UDA 2027 ya Kenya na gutuikaga atiriri first things first ona ndui kana UDA gakoroku tondu ndona kiama kithiete kithurano meita meri ndona nyonaga coalitions ugiririkana ni kwari na URP ni kwari na TNA yari ya Uhuru Kenyatta URP yari ya William Ruto makinyitana magiuka na coalition kogo is a bit early no jugi oguo tukithie na vauli andu aria moe siasa ta Mheshimiwa Ngũnjiri ni megutuonia ni ate kurathie na mbere ni gikwiyara thank you tugaga ate gukie kwarame na kuthukaga gukagira tondu ndina ndeto ndina ciona Kimani wa Ngũnjiri niwe ngwenda kurikia nake wakiri Ngujua Matheke, karibu sana. Asante sana. Itajira atiriri ichiri ni kuhandwo murahandwo kana cia kimerera
cia kiemerera itia gwikuria nĩ cia gwĩkũria nĩ kwaga kwenja anawe ũngĩaga kwenja no igũkũra ndakĩrwo mũrathiĩ kũhandwo na gũkũ nja ĩhĩ we kũrĩ andũ marahandwo taguta nduona ngalo yuma haha nĩ rera andũ mathiĩ caire ndirwo atĩ nĩ irarehwo na container no kahandwo ukamandĩka na nguru rĩu nĩkĩo ndakũria tondũ ithuĩ tũrĩ mambacamani na Kĩmani wa Ngũnji ithuĩ twendaga ũkenjwo tu ũgathiĩ maũndũ maku ici ciakwa nĩ cia kĩemerera karibu sana asante sana mũrĩ o bara tũtirĩ o bara no bado tũrĩ o barabara ya good governance ya gwetha ũtongoria mwega wĩna waraganio na ũtongoria wĩna ũigĩrĩrĩki ũndũ ũcio nĩguo ngwĩraga kaingĩ matĩ tũngĩtũra ithuothe twethaga kana tũnyitĩrĩire ũhoro wa wathani wĩna ũigĩrĩrĩki maũndũ maya mangĩ mothe nĩ makũiga kana nĩ mathayũ kana nĩ mamĩario ĩtarĩ mĩega kana nĩ maharo kana nĩ tribalism tondũ gũtirĩ mũtongoria ũkoragwo na ũigĩrĩrĩki ũngĩrumana ti mũtongoria wĩna ũigĩrĩrĩki ũngĩta kabira ĩrĩa ĩngĩ marĩtwa ti mũtongoria wĩna ũigĩrĩrĩki ũngĩiya mbeca cia andũ koguo ũhoro ũcio tũrĩ onaguo na mũrĩ mũragĩa kĩama tondũ nĩ ndũraga ngũragia nĩ ũhoro ũcio na ndĩragĩkwĩra ciama rĩ nĩ ngari ya gũthiĩ handũ na rĩu koguo harĩa ũrathiĩ no ũthiĩ na ngari ya rangi o wothe ona magũrũ no ũthiĩ na no ũthiĩ ona na ndege rĩu koguo political party is a tool na nĩwe wagĩrĩirwo kũhũthĩra kĩama na nĩ njĩraga ateti kaingĩ nĩwe wagĩrĩirwo kũhũthĩra kĩama no ti kĩama gĩkũhũthĩre hĩndĩ ĩrĩa kĩama gĩakinya nĩ gĩa kũhũthĩra rĩ we nĩ ũgũthũkia ũhoro na ndũkũhota gũkorwo ũgĩtwara andũ arĩa ũratungatĩra wega tondũ rĩu we kĩama nĩkĩo kĩrakũhũthĩra tiwe ũrahũthĩra kĩama tondũ mwarĩ bara rĩ mũrĩ mũraregister kĩama kĩanyu ciama mũgũsupport cia mĩrĩ ciama cia ciama nĩ nyingĩ rĩu kĩrĩa ndeciria arĩa ũranjũria rĩ kana kwĩna kĩama kĩmwe kĩa mbeũ njĩthĩ kĩmwe kĩu nĩkĩo ndĩroria gũtirĩ tondũ rĩrĩ nĩ mũkũregister ona cikĩregistrĩtwo ciama nyingĩ mũno njerũ cia mbeũ njĩthĩ kana gĩkĩ gĩa Sifuna nĩkĩo kĩanyu not necessarily no kũrĩ andũ marĩ kĩama kĩu kũrĩ na andũ marĩ UDA kũrĩ na andũ marĩ Jubilee kũrĩ na andũ marĩ DCP ucio nĩguo uhuru wa democracy na rĩu koguo to nginya andũ maingĩre handũ hamwe no with one aim rĩu na kũngĩkorwo tondũ ũhoro wa ciama nyonaga kaingĩ ndũĩtanagia naguo nĩ ũndũ wa kũrehe nyamũ ĩno moka mageta thuti na niĩ ndĩreciria kũndũ kũrĩa kũngĩkorwo gwĩ kwega nĩ kũrĩa kũngĩthurwo ciama nyingĩ ta rĩu kaunti ĩgakorwo governor no wa kĩama X senator nĩ wa kĩama kĩngĩ ma MCA nuthu kana kuota kĩama kĩmwe acio angĩ ũguo gũkorwo gũtiganĩte ũguo na ma MP andũ tofauti nĩgetha rĩrĩ gũtigakorwo atĩ kũrĩ na mũndũ ũmwe ũreheaga andũ aya directions gwakorwo kwĩna uhuru wa meciria ndaigua ningĩ gakenyeta mheshimiwa Kĩmani wa Ngũnji karibu sana asante sana wa mbere nĩ ũrarũgama gĩtĩ ĩni wanjĩra MP ũrarũgama kũ bahati okay yes ndũĩ tũtikĩrĩgaine kanjĩra atĩrĩ karibu sana mbogeithia andũ a Bahati no coke ũnjĩre atĩrĩrĩ kamwe na cira mũracira ta Agĩkũyũ arĩa makĩte mũhurunjũko arĩa makĩte Rift Valley twaigua kwĩna andũ marauga Mount Kenya East Mount Kenya West anga Kiambu rĩu kwĩna maũndũ rĩu no kĩũria kĩmwe nĩ kana na inyuĩ kwĩna cira mũracira ta Gĩkũyũ na arĩa makĩte mũhurunjũko well wabele kanyambe njuge atĩrĩrĩ nĩ thank you mũno na ngũciria rĩu no ngũhoere mũno we gũtũhunjagĩria ta ciugo iria waria ciugo iria wathoma ũmũthĩ nĩ mabiũ ona ngari ĩgĩakorwo ĩhaha wĩkĩte mahĩtia ndũngĩnyitwo we tondũ warie ciugo arĩa makunyanagĩra arata ao ciana ciao na ikora maitho ndi harĩa ũrutire kiugo kĩu na kiugo kĩu na nĩ kĩa ndonya rĩu ona ingĩ ũkĩrathiĩ he kiugo ngũthiĩ nakĩo
ndirikanaga ati waihura no wahandire kiugo kiu koro koguo ndakura ngure ta muhunjia utamuhunjia ciugo juraria thiko jigutamburukia uguo no yo taro uremenya no ithu twaigua ciugo cia ko kinuma nagua muhunjia iyo kiambiriria wega ningi wa kinjindure mundu ndemenyaga thank you ni andu mamenyaga mu na ndikio riri ibuku rĩa Ngai riugite atiriri na ni kuongerea kiugo kiu leka witikio waku utorane na ciiko ciaku leka witikio waku utorane na ciiko ciaku na nikuo wonaga andu ingeja honoku tau niko ndera muthuri ugu tandu wa riri to makatule ni muhonoki no ciugo ciake ri ni ratwarana na witikio nikyo gutuma demoteti munene uguo ri ndigota kuga waihura ahana mundu muhonoki ni undu wa ciugo ciaku ete kugo nyambiririe kwiruta ndinaga ihomonoki nauga ati uhana muhonoki ni undu wa ciugo ri kate ndari rwari ciugo njega waihura no at least kuma ria twamenyanire miaka yothe nwarie ciugo cia ngenia yes kiugo kina mwihoko watu mariri nyoneke ta ngatuika kindu matuko mego na haria turi riu ri gukunyanira kuu ri ni kuo ri kwa iguru koguo thie na mbere guthomera andu kiu no kacokagira kaingi joke juge thank you muno makiria no ajuria ni ndarugama Bahati constituency hey gwandu mokite uguo na miari wega uka be senate no ndarora ri ngiona riu senate ri ndathi kurwa kuu na coordinate county na ki kataga chade to nyingi na niye nijitikitie kurene yakwa gutiri oici munene wiko ta wa counties ona ko twandika tuge ati andu othe ame county na ama ya daite icio ri maya ndo guthi kuiya tandu oici wa county uiguru muno devolution is very good no ko ne rute wira uria wagirire ya utokorwo njega muno riu ri ngiona guthi hau nyite sterling iyo ri tugutura bare tena kuri ri na ningi umenye kindu kimwe gutiri iciro liega tabunge ojaji horo wa Mwea ojaji horo wa Mucere ojaji horo wa Migunda ojaji horo wa accident tweleke kile kwanyu no jaji you can talk anything in the parliament na wali yari ni ugutwara wa miris speaker na kumetwara kamiti-ini kamiti yo ni gucira na ni gwita andu aria husika moke maheanire yeke iguaga ongo ni borithi ahitia ni uguthie kwi department yo ya urimi yake koguo the most important seat if tugiko twe genuine na njira njega is parliament tondu kota ku raise those questions na nduhingiririo kwaria anything ungegitira ona no thie kuna nyende kwaria horo wa ihura na no ndimuteithie aiko kuri na thina wikuo wa Migunda wake no senate ndungihota gwika ate koguo ndacoka leyero kanado kaninde maroka delegation muno makiria maji ari hawa watu tigira hari tutiethie wega ningire wari kuori nowe watwarageria horo wa maundu maitu ma Migunda na kiuria ta kwa ajuria horo wa Rift Valley turacira ate niko ndo kurata riri na no ikigatuma ngurie kiuria kiu he muthuri murata waku ne nguririkana mwena delegation na Professor Ngoge wa Njoroge mugithie gucerera the president area deputy president kuria gwake Sugoi riu ni twethete muno muthuri wetagwo Wainaina niguo agitwire atiriri tondu nguciria giti giake ntakiaheanitwo kwaragiriria maundu maria maramukora ta andu a nyumba thiini wa Rift Valley exactly katiguo kwari niguo kwari riu tutikimuonete koguo ungi wacokari umwe no turamwetha na njenga muthenya uria kuoneke Nairobi ri no twende agitwira haria ikinyetie cira ucio nituge atiriri ogwa ajuria ithuĩ kana turacira ri ni woria kiuria kiega muno makiria tandu riu ri ithuĩ twigikuyu no twigikuyu kia Rift Valley na kiuko gwa tagia Sigoi no ire ndatwarite andu ngiri cigana thano kuma na Manga Uituptu Kajiado Doreti Gitari Turukana ginya Samburu iko ngiri cigana ginya Laikipia gwethe iko ngiri cio thano Lamu mareho Lamu gicwaine Lamu atiari ho okay riu ri ni twathiite na twathiciriro riu ri twathiaga guthondeka tugwikarania atia na andu aria meku etandu riu ri indo citu ku ni nyingi muno ungarora kundu ta Bad Forest peke yake gugwetere tu Bad Forest
ritwa bad forest limigunda 39 schemes this scheme buying companies na akorwo very clear ihura ndo tumathikiririe ta kuri andu marari uhoro wa maundu makauga kwi rurigi gwi kondo ni migunda mingi ciari tanya kenywa no andu aria ciori mari squatters ko hingo ya thungu no mwiko no ekwibanga makigura ki makigura migunda shares na yakendagio wega na ari mingi hindi yo kugata kugata shares makigura iyo ni 39 ndakugura only bad forest dinakora Eldoret dinakora Gitari buying companies it is not scheme nendo kuruta mbeca ciao makagura migunda koguo ria ngigwa tumia rio tugio koguo twandu angikugeria kuga ati migunda yo yaguritwo kuma kuri andu ana na kiri yaguritwo kuma kuri athungu aria mendagia migunda kuma gikate magithie hau atuke very clear guti mugunda mundu wagurie mugunda wa mundu magurie mugunda wa Kenya na magurie migunda ya athungu athungu magithire makamatigira nwe mai na giteo muno na squatters mundu murithagiria aria mautaga migunda yao mundu amurithagiria ng'ombe na ori magicoka makigucia ki andu angi makigucia andu angi na andu itu makiuma central na ikyo nyenda atucira wa ihura ha tuiguithania atiriri ithwe ni ithi tukoretwo twina settlement nene muno ya andu akuma central mena migunda ku ona migunda meho wa thubukia mugunda thubukia wow magurite mari okuri wadwa mweya kana wake andwa mweya magurite ku koguo ri ithwe ni turacira na ni tukwenda muno excuse eigwikane wega muno makiria ithwe tutie na bara na andwa central nikuo twaumite maitwaumite utha kiria Ichaweri nio matwarite ngina uria uracio rwekagwo atumia aria me mbere yake makaumagaria mutumia agithi kwa muthuriwe maitware ngurupu iyo tandu ngikuruka maundu meri tanona ni ngukuruta nigetha uiguage ciugo icio worio kauga uguo kuikane wa iko kwari maita meri mutete na mwiritu no aracirio mucio no maiguithanie indo ineanwo oro cio thire agakirwo riu ri ni gwathi uri uri muthuri wone ng'ania ni waihura riu githie nirio aiagwo riu ri tia kuiwo tika kuguthe kiuma irima tondu nduhi reka ngutare riu magagithie agakirwo ni uguo agetikira ne gutoro gwiki kwi muthuri aregari guthiiri riu nyina ari akirwo ni ithe ni twendije mwiritu tukimutume duka na ku na guthia mutu na ki akathonda akanyitwo ni jama ya nake na ku kahurwo bara ugathi ukahingirwo nyumba ndo muria my sister ngithia kihingirwo kundu ahuritwo muno na baba endete muno atwendete muno ngirumira nginya ngona kureka nyumba atonyio ugithi ukimuhingura ngiro ithera witu tia kumakae ni guthi kwira baba ne guthi kwira baba kuri ahingirwo ngithie ngira maitu ngira maitu she's not concerned ne gwira baba anywa kahwaini hwaini rete no mwirire ndiraigua he nondu ngira my father kijira ni tukumenya gikamenya handu ha niguo hathiaga ri ati muthene ari taindo ro athirire koguo ri ithwe twathire ku na tukigura migunda na by the way ihura the truth andu anga macokire uka kugura migunda amwe na ithi kunyitanira ku ri twetago aici angwaci kuma central tondu twari andu aria matari value in central athungu menda andu mekagirwo ya ndiroba ikahingo hama ikarogotwo ni macibo ndari kwa ndari kini muici wangu magekirwo ya ndiroba magathi kuhingirwo hama ki ibuti bari kwa thungu acio ni ongai arathimire magicoka magituika ki koguo ni turacira atura tucire cira mwega cira wa muru uciro ta wa mwega tutie na problem waihura kuria no mutinde mukiaria kuma rucine nginya hwaini kuria ri tuikaranitie neighbors na ki tukwenda kindu gitagwo thayo na ikyo igwa ngihunjia muno horo wa thayo peace maundu mangi macoka mokake ki ta murethie guko hau ayikweta kiugo gitari kiega twambiririe maundu matari na ki maundu matari mega na nie ni ndegete waihura horo wakuga Kalenjin aya horo wakuga Agikuyu aya ndi ucio ni ndegete ni tuge religion na waihura ndukana cono kiuga wi Mugikuyu tondu ekira application no ekira application wi mweri ni maindi ma mundu uciaro Mugikuyu uciaro waihura no uciarirwo kieni it is about God horo wa ukathie ntutie gucoka kugweta
tado twaciarirwo tukibwo ni ngai tuhana atia. What we need to do ni kuona how can we manage. Yes. Tado ngai ni oya gitua we waihura mugiko twaihura uguthie kuria we ngujiri we mugiko ugucerwo kuria banita we ngani ugucerwo ngai ni oyi koguo tutige kugucia ciugo cia ukabira all the time ni twetekera ku manage. How can we manage? Rwanda ri yathirani rwako kabira igiri tusi na hutu nikyo maninana no muthi uyu ri ta ukihujia thayo ri heka ndironire kega muno karangenia ndirona kaligini itu makiuma goda Kericho age makauma Nandi makauma ku marathie kuona wa munyoro marathie kuona wa munyoro na magitega na magitega na the same time ri na ke president Ruto ai na kuma karau gwake ndina no na ngikana muno ngona Ruto ngithi uguo riu maundu ni megwika atia mekuhora tuti mundu ngitega wikirio rio ngikiria koguo hau niho turi waihura turacira na ni wandu makuweneina na twamunengerire actually gite kiu ni ndathurirwo ndi chairman wa diaspora na gwakwa mokete andu magana mugwa na magethu tutiokaga githurano no magethu tutikuma kututa na structure na ningi ugati ndimwahe otio na tugo tugukite na ningi gwenda ri mudeithio ina ri na katuke vice vice wakwa. But it's unfortunate we don't talk nowadays no do amaundu kuingi hai na gitukire mujumbe ni ndeja tutigiora ha tukuhota kuonanira riu chairman na vice matirane riu ne bise parliament ne bise maundu make ma biashara no mundu wa biashara no ni ndamenya structure icio cituri irio ho na itukuhoera ni kumwira oke haha no ritwita anoka no ritwita nie nake utucirithie no tuhoere akunyaniri tuhoere no thome kiwe kau gya kunyaniri na matutwarite wega ona professor hari ali tomukenu tondu riri ni nguririkana kuhujia thayo yes ndeto icio cia umeneriria na professor Ngogo wa Njoroge exactly akyo ni ndemenya wa ina kuhitukira professor yes of course when tukioaine wana kihenia taoni maita maingi no tukioaine nawe wega no riu tondu akihonokire ithuĩ rĩrĩ no jenga ndungihunjia kiugo kia Ngai ucoka tuke no ri ndemaga no ri nyaga hujia kiugo kia kuri mweka na kibono nane uthie umwethe na ndauga uguo muke muri inyuĩ haha tondu ona ithuĩ no turaigua tumiario na higwe no tu ri ne tukwendwo twario haha na higwe no ri waihura niyo njega muno hakwaria maundu mau mathayo magucokanira hamwe nimo mega muno for this time gitumine riri ire twamukirite na njenga kwaigua anga andu mendanirie migunda anga aria magurite anga iyo wagweta ya kambuni anga aria nao magurite migunda kuma kuri aciari no utuma maundu tatu uguo riu tuntu maundu tungienda muke na ithuĩ twarie tondu ithuĩ no nginya tukaria horo ithie thayo uguo no tugwika tatu ona he andu wajinurire na no wagweta na no gwete kaundu utanjikire wega nyumite ona ikuru 27 niko gatugacemania hako inanga ndiu niki wagikite muthenya kana ukijuria kiugo kwani we ndikandiga kuga hau tondu we ndio inani ni no wega kugwa muthenya no wega wambe utherie kwari muthenya kwari waine tondu wakorwo kwari utukuri ona ni atia wekaga tondu tatiganda to icio to kwari kayare ya juriri atiriri we wangujiriri kuria kwanyu no murahurwo ya gikuja ngudi ugo ngirumia no ngudi ya cia tene gikihuragia ngudi ugo gikahiuria yako gutha ugo yako hitia na ninga ndamuritie ati mahuragwo niki otandu ara ikipie ri mokaga indo cia ikaiwo niki riu ndiamuritie giki no riu endire tu okunyita ndeto cia ki ni mahura riu mheshimiwa tondu uri haha ri tondu rugwe no nginyagia uhoro wiki thayo na njuno tukwaria by the way muthuri una tumirite CDF yake wega muno na kyo gitumite iyo ni njui na njuno tukwaria no uhoro wiki CDF riu ni naku kwanyu kwina gacira karoka kariri gakirima mwena uyu na kirima mwena uria miri ciro cio naguo guthia atia first of all no nyende kutheria atiriri muigwa andu makiuga boro wa kirima kimwe kimwe no ria na kire kingi kimwe no ri guti mundu arerwo oume kuri ikaraga oe mbathi athie mwena ucio ungi guti mundu urerwo athome athame guti mundu arathama
tondu ni ndirona andu makioya uboro cio literally makona ati ta mundu ekwirwo athame engire matatu kana ingire boda boda athie mwena uria ungi guti kindu ta kiu mundu eikarite overly uboro uyu wa east na west ri ni it is about allocation of resources ukonaga ati ko andu mamwe no mwe mari irio mesiragia aria angine mekubona riu andu aria me mwena uria makauga namo ugatiriri andu aya me mwena uyu turiri urauga Kiambu ukauga Murang'a no ukauga Nyeri ati development ya twaro Kiambu igatuika ni areho kinya kwanyu igatuika ni areto Kirima ati ni areto ginya Mwea kana ni areto Embu no nyende kutheria niketha mwiroreri akamenya ati ni uboro wa resources urakorwo kiariririo na guti mundu arero athame athie kundu kungi he kaundu kangi muragweta murauga atiriri no ndo mundu arite na kuria mukaveo giti mwena uria mwena wa kwanyu tugukaga riri okay no identify resources no still murauga atiriri ati onaite onaite ni muimagwo reke indo cigayanio uria ciagirire uria andu magirirwo ni kugayanio ti ati waveo giti ngatuika ni ndaveo nie tondu umugikuyu asa ciana ni igayanio ni cigananio urenda kuga riu guguthimwo na kina kura ka guthimwo na ki ni tukwivanga andu ni mekwivanga uria megwika ati no ginya okorwo ni tagwito Mwea ni njui Mwea ikoragwo na half the county out of 20 wards Mwea ikoragwo na ward 8 no ungirora maundu maria kana ite iria civeanago Mwea Mwea tutiveago gite ona kimwe ciumaga kundu kungi tukuga atiriri we are not children of a lesser god we must be on the table we must be on the table and not as part of the menu no ginya tugairo indo iria cicitu muthuriti Kivaria keneta and you know what taruri no na macies maigana asa Mwea gutiri utigiti kiveanago Mwea ona kiria ndaveto ni county ya county gutiri Mwea gutikoragwo nacio kura ciumaga Mwea no gutikoragwo na gite ona kimwe twatwikire mutu uria wa kuimbagia ngima tukuga atiriri rita riri asa ona ithu ni tuveo kire gitu at national level muroro na ginya thini wa county ginya kundu kuothe tukorwo tukigairwo indo iria cicitu ti ati no kura tugokagira tene tugiikia kura andu mangi mageka ati magakorwo no marara benefit na riria twagite giti reke ngwire na riria twagite gukorwo tukiinvolve kana tukiveo giti ta kia PS kana CS umenye we are being cut out of the process government processes ciana citu ukiguaga cirandikwo kuma kundu kungi no Mwea tondu tutina PS kana CS tutingiona slot icio riu no ginya twiki ati no ginya turoro wega na muikari wa Mwea ndukagwe no na ndegwa ta aga conversation ndegwa ta ari njega kugo ta kuga atiriri wa konta kura wa konta na konta county ya Naikuru ri ona ginya ite ira no thini wa county na resources ikuraga ikigano tago ndiraigwa no kiu kinyitirira ugu ndaigure mwario wario kuma we umite nyiritetu itugo ndaigure gukirwa atiriri riu nacio cia muci cia kuria kwa maitu ndamugeithia muno ore haria kamiana na ndo morauga atiriri na njui ndugukena we umite tetu itugo kuratwikire ona resources cia county ya Nyeri kieni ni 52% ona gairo resources kuringana na land mass na wingi na to uguo ona kura ona cio iroro uria cigana tau hanyu tetu na mathira na kuria kuki ndukuona tadu national government ugora national government ugora ta Kieni West iyo gere uguo ndigucia nire gationa kamwe no ngithie mwena uyu ungi wothe ri Kieni ngwicira ntakorwo ina andu aingi muno ndiuka na kwanywaga ni muri anga nginya CS anga PS muri atiriri ndirito ni gathomo karia kanini ndina kota wakiri ri na ka masters kanini ri ni gatumaga nyone discussion iyo iri discussion fure muno kai nayo kuga ati uko jitikiria ndeyari nigetha riri ngwire ndona niki discussion iyo nyonaga iria no ndakwira ni discussion irathie na ndanyita muno ni discussion fure muno na no ginya ikarehwo 1 or 2 years before githurano nigetha umenye ni afure na ni hatuhu na discussion iyo ri ni the same na ya ukabira na ya miario miuru it is the same
tondu ariri ni discussion ya kugayania andu ite cia CS ni cigana gatiba-ini uga 21 yes kabira ni cigana yes county ni cigana ni 47 constituency ni cigana ni 290 no tuigananio acha ite cia PS reke mweshimiwa ite cia PS ri na cia director ri ni cigana no tuigananio ya ona tugithie ga county ta Nyeri CC ri a mutahi wa Kahigari ni igana kona 10 you know tutingiganania. Another thing na nigetha ngwire siasa eno itagwo disruptive politics, siasa ya ufuthi na andu aya ri reke ngwire ngano manjuge uoneke na nikio wonire mbeu njithi kirakara na mbeu njithi ni irakaragio thiku ici ni discussion imwe cikoragwo in the national arena. Atiriri, why would I mind akorwo CS wa interior etagwo Murkomen ona angikorwo etagwo Ngunju wa Mathengetani kana ni muthungu bata ni Mukenya nima kana arubino kana wa kabira riku, that person is Kenyan na ni arahota gwika uria kwagiriire, ni arahota kurumirira katiba kindu kiria ngwirire wathani wina uigiririki akorwo ni areka uguo then it does akondareka ri cira uria mweshimiwa augire haha cira wa mwega cirota wa muru akorwo ndureka uria kwagiriire ri na we mugikuyu ri why would I not call you out? Utachomoka ni uguthie na riri diati waiya ni ngakugitira tondu we wa murima utanakiyo uraturehera ithue ati uragitubanga raini haria Githurai o mundu ngari githia atue ni kiaire ugatokirira mundu 10,000 na rikio ndirakwira siasa icio ndiritu ri it is no different tari kuga siasa cia Mount Kenya East na Mount Kenya West kana Kiambu kana kuga andu aria maikaraga Rift Valley Meru utuku aga you know discussion yo irathie na mbere it is a lot of nonsense tondu ariri Mheshimiwa Kimani ugatiriri guti mundu aikiri application akiuga aguciarwo mugikuyu kana akiuga nie nguciarwo de Kieni kana Mount Kenya East kana West in fact kuri na mundu mumiru uciarirwo Nyeri riu niki uramuria in fact aciarirwo PGH ya Nyeri general kuri na mujaru uciarirwo Kiambu kuri na mugikuyu uciarirwo Ramu so unless twenda gucenjia obi wa Ngai ri iyo ni discussion yo futhi na ndakwira. Another thing either one discussion yo ndiraria na discussion yo litugwenda tugatigana atongoria maratwara na mbere maundu mauri umare wa ihura atongoria marajira maundu mauri ni wera kwano akungatha na ni wega ngithi na ni wega twanaria na kutwararia muno nawe na atongoria maria mitugo yo ri ni wega andu aitu akirima na andu maranyita ruthiumi ruru na andu othe aria maraigua mamenya atiriri iyo ti discussion genuine ni kurehero turareherwo 2022 ri 2023 2024 ri niki giatumire tutieragwo uhoro wa mugikuyu tondu mugikuyu athura mukarejini ukira agikuyu angi bado na no agikuyu na mathurire Raila na mationgereirwo ritwa Omondi hau mwisho wanyita riu ri matuika agikuyu hindi ria he mundu urenda kwi benefit kiugo kiu wathoma kuma ayufu ri kiugo kiu ni kiugo kia goro muno tondu kiuga andu aria makunyanagira aratao ciana ciao ni ikora maitho na ni no ingihoera andu acio ndawe aria manaria mitugo iriku tondu nacio honge citu cia wathani ri irathie handu ha gutikira andu aya ikinya na njira ya waragania wega ri irathi ikanyita ukawa ihura ni ndaigire tumiario waria na tondu ni ndona my neighbor kutoka gucia na reke ngwire kagucia reke ambia twaro hau atwaro nikini hau hadisi yai tondu miario ndai miega na digwa no by the way kuma gwitu ri gwa kagucia ni ngaga uguo maguru rui ngathi hau mu mutatetu na tugakanitio ni gura na titondo ati kagucia ni wa gwitu riu ni ngumutetera ndigimutetera tondu riri nduri hindi ungiuga atiriri ati andu aria magathura ngania kana aria matagathura ngania ri ni ngathi ni tukamagira fabire mukamagira nau
wakeri ri niki ginya ruguo riri niki ukamagira niki tondu matina thura mundu ucio kwendaga it is a democracy ni uria gwenda ni njitikirio njuki uria gwenda as long as uhoro ucio ri dura affect right ciaku no akoro horo ucio ni ura affect mauigui maku kana feelings ciaku unfortunately watho nduri solution ya ati emotionally ne da ko affect it has no tuthi kuri muheshimiwa ri no kwenda ndumarauga atiriri wanda na mugo tondu kwina reke hau ni guthiaga tie miario miuru one hau ni gukira kaguci riu hau ni ho guthiaga gutuike atiriri kwi wanda na mugo let me tell you honge ici ngukwiraga ri atuthie NCIC ri na DCI ri na ruhonge rwa Ministry ya Interior ri ni cireka bururi uyu a lot of disservice na haria turathi haha mbere ri well no mauge president agake siasa but ona rucio president aga gwetwo William Ruto etwo Edwin Sifuna kana etwo Ng'ania ruhonge ru akorwo ni rwabuthire koguo ni matige gwitikiria honge ici citu ona ngito mire maingi kanetwo Kimani Ngũnjiri ruhonge rwa NCIC wira waru ni mundu wothe uri urahuthira rurimi rwake when is a hate speech hate about a community miario teyo kana kwandika kana gwika atia ona muthuri wita Oscar Sudi ndegwire aria tutigakigwira no kagucia turagweta nagi ona Adan Duale aturite aritia agacoka kauga atiriri nikio ngwirire kindu gitagwo wathani wina uigana wina waragani wina uigiriri niki na tatauno agweta CS etete andu hiti ati tondu Duale daranyitwo kagucia ndakanyitwo because two wrongs don't make a right ona CS Duale ageirwo kunyitwo like yesterday niko ndirakwira honge ici citu andu acio ri andu acio maraire ha ni maraire ha no makora nikio nderu ukire tena budanga niko kwirite tondu njuri mwene ugiagu ya ngukwikeka mwezi ndagigagua ndemu no kumwire tiriri riu ri tondu wigwa maraire ha mamwetereire no gugatuika atiri kuri na andu aingi maritie tariu thina nona nyamu no ndinayo ndikubatara gukorwo ndemujeru kana mukare kana munani kana muki wari ari no gwikira ningiri ukona uria yothe andika ningiri andu aria turi na miaka minini ri ithu tureretwo tuwe andu akabira ciothe na tuwe ruga nyingi tariu ni ona kijaruo no iguaga ngũigua ndikuremwo muno na no igua ni ndereirwo Nyeri gikarejini akorwo ndikuigua giothe ri ona ni nguhurira murata wakwa mukarejini tondu ona ndari no horo no kundariria tondu that is how we are no honge cia wathani ta NCIC ri ni matige double standards na uhoro wa mundu aria mukamba mugaikara ginya andu manegene nigetha mumutumire to marwari na mundu ungi aria mukamutumira marwa na mukarara hau handu jamu mwetereire ri uhoro ucio niguo utumite Kenyans mage faith na thirikari ino rokamirwa hau ate muheshima tondu wari bunge na mwana ko mwe bunge nywere wada na wamugongo oiga gikorwo ne miario no riu ukauga atiriri miario no othe ri taru ya muthuri tikagucia ri araritie anga kwari Saturday cia kwari Juma no muthia anake maraira haha kuma utuko akimakirire no kwina ndogai kwanja na kuria we umite kwina miario to riu turekira miario haha na no kamiona yothe uria mundu aroiga kugu ndungihira technology yukite na njira nene muno tuna ruhonge rwa NCIC tuna rugu witagwo DCI kwina ciothe cia interior mucimo Kimanire twina mwaka umwe twerekeire githurano mwingi wambiriria kuona ta kuri wada na wa mugongori ati ni ndaria kwina mituki ngirwa ari nie no kwina ungi ukwirwo horo hore ni tondu tu ni urerikana atiriri kiutatire uri wa mwena uriku kana riri kwirwo ihi arari uguo tondu aragia ruthio mirona turuga traseti president irahana ati atugithia na mbere mweshimo Kimani kwanja we ni undu akure we umite reka nyambe njuge atiriri ni ndakenera ciugo cia wakiri ni aria ciugo very strong na nguhupu kwa andu no mathikiririe ciugo iria wakiri ari that is a real Kenyan according to me ito Kenya jeru ucio niwe mu Kenya uria ingienda gukorwo hari ari because nera balance na ndena ukabira ene uga riri agekira kiugo gya kwa hinya ndauga cira wa mundu ucio ta wa mwega
ni waria wega muno wakiri Thank you. na njuge atiri I will support you 100% chugoja waria because the problem ri ti maundu mau marario ni andu. The problem is the constitution na ndo ko implement watho how ni otu na problem nene because the constitution is there. Ogro na constitution ile yale kuwa bele ya muthunguri gite atutwara miaka 50 na komweri yauga ari de na full stop kana koma ojuaji witu ugiuka tugekera full stop tugekera koma tugekera caution ginya tugikinya gucenjia tugicia tugucenjia ne koro ijagari twamecenjirie but we are not using it up to now because oroshi wa kugati andu aria mathurwo let's say andu othe magithurwo mathurwo kwa ndigana andu toro president gite atatu ona ta IBC mato watu atatu atatu akaheo bathi ya gucagura umwe wow which we need to change that constitution tado mato mari atatu acagura waihura ndakemenya we ni wake na na uko amoretio the hihi weli no kuigura gukwira I'm just giving an example then you tukaberia ninge kuna katiba ikaberia guthuka because somebody must work for the other one no redo just make appointment they have all their reason maraheo appointment yo ni undu mauta wero riko tawe tarida wari utuke CS yes ni don't know they difficult town they difficult ni they difficult doge by diogo na bere kana uthiruke na kiria digarite maundu meri kwari horo ama na guthima twine ndio doge digaritie tika mau mage oni ngage no menyere ngai hota kuigua neigwe giharirie beka ko ekinyete ndeto guka that's cool that's okay na gitu guka we no ari kana kwaje heigo wa ndeithirie muno we na ndukegana ni kundeithia tukiaria haha uguo ri muyetu wakwa ri ni ari namba yaku aikuhurira aikora ihora we are watching our dad no ari kana ukijira uguo ni live jikarete uguo ri ngona kamujuku gakwa kahuria thimu da guka we are watching you da shokire de takiria kanya gucoka thi gibinya kumbe miario no ciana ciakwa ciothe niramerikiriria ona rimwe ni tugucukaga na andu aku urege muthuri ucio no mwega mwata arahota makanjira riu miario ri ngecokia thiri ugauga haha ri to mwaka giti no hecugo jagire kwaria ciana na njuku itugeka atia reka ngwire the problem wa kijugo gari it is the constitution which is a problem nejega no ko implement tugicoka nayo ri tukirugurira maundu maingi muno maja tukimekera constitution ine gikuyu gitu limwe ni makao merezi guthie bombers no nyamu ogorora wega ri kuria ma importaga issues kumaja makabele heke na uni akoragwo na weakness ya mugiku no atwe nake omuthi twahura kura tuthia biashara na kulima twendete ogu which is good tuthegere okoro twi siasa inicio no gwithondeko wathori ni tukoragwo itwike twako twi present mundu to wakiri tukamunengera yoro cio yake ate arute njuke horo wa kugayania ngake na ki equity you see I disagree with mama completely because it's not about ogwa kire ugari it is your minister ni sigana how can it be shared share PS ni sigana how can it be shared know the issue koto rumela katiba tutigrali horo wa kugayukana tadu mundu acagurwo no tugichina thina tadu mundu acagurwo ri agirire gusavuriri agirire gusavu Kenyans uria wekate okay uria acagurwo asavu Kenyans no ri tekani gujoka kuri madam ri tekani mwaturaga munegena gatire mutiaya gogitekia minister ni kurikana mukinegena muno like mugakinyo na mutia heagwo nginya ite cia ambassador yes mwakinegenaga niki mwi Rift Valley twandegenaga ni riri it is about politics na igo ya mararaja ni nginyu we ndui irua riria rucio ri riu ni urera ka ndui we wa bitari kangwire cheka twali horo wa riri to no waga kuhutia mwene gathoka ice sukari ukahota kundire kake riri gikuyu mara irua riria rucio utukucio ciugo ciaragio itiaragio ringi that's good ndaigwa gawa no enjoy muno itiaragio ringi so riu haria turiri twi mararaja ndaraja haria turiri riu no makatwarie one arenda giti nie ndenda giti one arenda giti riu no makatwicenge kundu ngetha twethe iti na thina wa tukona guo munene muno makiria ri na wakiri no gwitikania na niĩ ri ndirahoya andu ndi mbere ya mwathani ngahoya andu
tutigathurane na ciama ugugire. Let me tell you, because ando ege mehithiire no ngimuria ri ndamathikiriria uguo ri makauga one time no policy ri matire policy ndirenda nie ndewa ihura ndenda one time ka uri wa two time we kagure ke gitinde mwana uhoro ukoregete kumara guo niki igatungatira ya kagwire warora ri ukona andu aingi marari horo wa one time augone andu itu muno makiria akiri one time no ndena policy ndirenda kulta waihura tandu wariri ndekite o standing order cia bunge ri itirarumirirwo na mubunge uyu turi ndaragia bunge mujumbe uyu turi da presentaga maundu maitu matwe namo riu cio nicio policy ya mundu agiria gwika ate kwendia no karora riri na kuna ukungire makahithira two term waura na two term kwa no watara munene na yo thuru tuhota gucagura bunge this time igikorwo ibunge njuru tandu igukorwo ya commercial na igukorwo ya incitement itari yakate yonekana politically ri ugura ugwa gwika atiri maitu ne haria wega araji horo wa interest ciao that's okay no ri uri ni gwenda arore na ni juga akaigi muno turore haria twari na haria turi na haria turore ugura haria turorete ri he mundu rafaidika haka ona atiriri goro rukwaruga me mwena ucio adeithie kugayania goro kiraitu mwena uri ri adeithie kugayania ngere gatagati na riu no ucio ate ni ndiwe we rota ona ni rota gari mwe kona kiremba ngwiraga ni uri guoya onioga no aria bio kurerekana atiri munene ri interest ya president ri yes interest ya president ri ndugo na ndia mararaja siasa ini na siasa ini ri gitigiti aretha ini ona ni mwaigwa kuria nguthii ri kana kuria nguhoya gitiri ta gwitu no one term na Ikuru County tu constituency 11 11 constituency igere kristo isieli no ciruga mete peke yake na president no ciota kumuhe kura ta ucie UDA cieli no ndakora guku gwa ihura aiko tu mararaja na ni urenda giti ume hau one term na gitumika bahati kwa marumi one term ri ngagwire president ashidie na kushigana ngiri magana mere 200,000 president no let's stop the way it is ngiri magana maigana bahati twamuheire 44,000 shitarehe ngiri magana meri urute yagiyo kodi na almost quarter of the government no 160 yes muheire 80,000 over 80,000 no that's a constituency the county I'm talking about my constituency when we go to women rep no constituency no ngoja atiriri ona kiugo mwe utare kura ici yakwatia affirmative 200,000 ulta shito cia bahati 44,000 ne ciakwa gitu tira chance tonda kuhurwo ugamera hu niguo ri tugithitharia kiriri ati ni mura insist riri yakwatia affirmative ni mura insist riri tataruga na kiuria tiriri mere mwago wa presidency wana hana ndore mahetu thini wa wira wa thirikari andu makoria tiriri ne mateithia kirima kama tinateithia tondu kwikari 47.4% no na ene hora insist uko igatirire asha ithuĩ tukwenda gikorwo ni twautire kura 80,000 ri ucio turacira nake ri ni atwire niki agatunengera first of all ndenda kwamba gutheria atiriri ati thirikari ikoragwo bigger than you are making it look oruga kuna cia PS yangane cigana cia CS ni 21 ekegwira ni gukoragwo na andu metagwo mabalothi ni gukoragwo na inge bunge na we ni uwe ni gukoragwo na macia mani makamiti ni gukoragwo na directors ciothe cingigayanio uria kwagirirwo ni kugayanio na ndirugo guo servite kamite ya national cohesion no yo ni amiwi ona ndari wayo ona ni ndari wayo iteci no cigane na andu meitu no ma include na particularly andu mamoya guka gutwika gatiriri mukiria ni kuna debts cirawivo cia kahua
warora mucere murimi wa mucere no kuvinyiririka debts ciake cirovo kai ku mundu wa nda na wa mugongo kai utangiganania ciana ciothe okoro ni urawe ni njuragia ni njuritie you can go to the Hansard ukonaga ati debts cianyu cia kahua ni cirawivu mwea murimi wa mwea arerorero kwirorero takironda. How is that? No gutinde mwenda PS wale wa fara wa contact mane wa transport ya gana wa kwanyu ti GK ichi ito na nikyo ndiruga atiriri agakinya mwandiki wa na nikyo ndiruga atiriri wa ihura rita riri no nginya tuveo kindu mwea murenda ki haya katuke national abotike na thirikari ni nene munene wake haha uye murenda uyu ni mugiti na ni ne gutindika na ni ne bekera munene ne gutindika munene kumana MP wa mwea katukere murenda kina uyu ni ahura muno ni ahura muno ciyo ma oya kagoro ihura Equity aneze ni kumwona kecha kiri urenda ngaidage kuhe kwa uyu ni araria muno ndeto cia kuga atiriri tawa kontarware tondu kupiumite 52% when we do to count it tofauti andu arware makauga atiriri county no ri kienie ikini 52% of Nyeri county wanyita na drone ri harora ndakugura mugunda kieni tondu una hega muno riu ri ugo kauga atiriri wakoronta county ya Kirinyaga ri county ya Kirinyaga ri na kiu nikio ugucokera guo ndigakuruta iguru ri nire gukwirwa atiriri ni ma governor ri ni resources yo kuiga top positions icio ikumi yes ona resources ri wakoronta biari na wodire ni ifatie hi guikarirwo thi ciario resources yes tondu kura twikatiriri wakora mundu ni PS kore umete ri kira kira tumaigwa ndu makenegena ri akanoria hau atiriri ndiri tureke ngwire muikari uyu tuge akao ndu muikari ta wa kibembere utare MCA uga 1 ena MCA ena MP ena senator ena governor ena ginya MP acio ni atongorigana mundu ucio nake arabatara ugi uriku aikorwa acio matira mutetera akiri wakinene kio turaugire atiriri twe bunge MCA akaheagwo kindu gitagwo ward fund ndio matiraheagwo ward fund marathiaga kuinamirira governor going forward makaveagwo ward fund turamoko horo tukuza twena mheshimiwa Kimani wangu makoragwo ati they are not under the mercy of the governor twena mheshimiwa Kimani wangu ndiye tuligaine roga mageteja senate no ndaigwa ni acokete haria na ndamwirite tondu Kimani mundu akwenda gutaithio ninyenda uikarange mutaithagia muno ngimwira ati athie bunge tokuni kuo kwega na mheshimiwa no tukori mohoro ngiye mucere twatwikate mucere wa kwanyu urathukundu wa mucere wa kurehwo naja kuma naja niki maundu macio itari ndona mukiaririria hi thiini wa bunge na wakirire nduri urathera wega withi mwikuo ona mureiki mukagena kiama kianyu ri nikunyita mutaranyita bururi-ini umwe macia Kimani wangu toginya tomaka makona exactly tukoba good leader tukoba gwikiria tugicokereria kahinda niguo na Kimani wangu njiria mbia heo kanyamo ga kunywa twakwiragwo ona ng'ombe nguru no mai twikirie tugicokereria kahinda tari haraya ugiona ajitie kugia na turoro wa tutu tuiro turona guku uguo ri ino ni mbica njega muno ni kuonania mundu ina vitiligo ni reka atia ni irahona koguo ino aiko ni mweno wa ruthia wi wika ni turoga ni segmental tondu ira affect just one part of ya ikai koguo ni ikai yes uge waku oyo ne uge waku o muthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano ciegera thaa 5 o nginyagia thaa 7 cia mĩaraho tugatambũrũkia marĩa marakunũka matũũra-inĩ megiĩ wonjoria ũrĩmi iria twakua macani maingĩ tukerwo atĩ mahang'ĩte Mombasa
uteti mwathanire wa kaunti naguo wa gatano ni ututeithagiriria matura-ini kumenya uria kurahanika mbeu njithe makeiturura ndereti-ini njunge wega itari gatithio ona kana hangarata tuteithĩtie muno kwimenya horo urimi uge waku niguo uge witũ amu otagĩkwa na mũkũngũgũ ithuĩ tũtiuma naguo na tũkwenda inyuĩ andũ Inoro mũkinyĩre o hau na tabarĩra cianyu Inoro TV titagũkũ kumagwo Juja wewe ndio hii kitu inanichafua igatinga wega kana ume gaka ndingĩtiga nĩ tũthiĩ ngamuonie wĩra wako kũndũ nĩ gũkũ gwa kahinda ka mĩaka 8 rĩu ngoretwo ngatinangia mathogora ma buroti gũkũ Top Care na nĩkĩo aikari aingĩ a gũkũ Juja na Joska magũrĩte buroti na Top Care. Twĩna mũgũnda tũrakwenderia Juja 695,000 na kuo gũkũ Joska Kagudo Road tũtũrĩire maĩ ma borehole tũgakwenderia 445,000 only. tucerera Ruiru Town kana Rwai Plaza kana ũtũhũrĩre thimũ o rĩu 0708 000 999. Ũngĩenda rwĩmbo rũrũ rũtuĩke skiza tune ya thimũ yaku ũkũhihinya *860*411# na ngũririkanie Inoro TV nĩ mũciĩ wa aini othe. Mheshimiwa no ngero tumae tuhiũ tuya Regina rehe tumae tuhiũ harĩ mũthuri ũyũ tondũ akiumire Naikuru na no kũraihu atĩrĩrĩ mbere nĩguo njokethie kũrĩ Mheshimiwa ona nginya anga maũndũ marĩa andũ Kimani Wangũnjirũka nĩ aharaganagia meciria ngora hanini no wega no gũcoka rĩrĩa mũraria rĩ when you say us when you say we ndaugaga ati ithuĩ nĩrĩ na inyuĩ mũrĩ mwe accountable harĩ mĩario yanyu ati mĩario ya mĩrĩ wa maingĩrĩ nĩ yake no nĩ araria harĩ andũ a Mwea kana andũ a Kĩrĩnyaga kana Gĩkũyũ kana andũ arĩa maikaraga thĩinĩ wa kũu kiumĩte tarũ mũndũ akĩaria mĩario Theodore Igwe kĩario ya kũvũrithania kana ya incitement rĩ ngwĩciria agĩrĩirwo nĩ kũnyitwo mũndũ kĩũmbe tondũ ndũrarumana nĩketha rũrĩrĩ rwanyu rũrumane. That is my view as Mary Maingi. Na kũngĩkorwo mũndũ ũmwe na conscience ĩramwĩra conscience nĩ thamiri ĩramwĩra gwĩka ũũ nĩ ũru kana gwĩka ũũ nĩ wega rĩ rĩu vau ndangĩjanjwo erwo atĩ nĩ rũrĩrĩ rumwe rũtena thamiri tarĩrĩa mũtandũ aririe ũhoro ndetwo cihũrĩtio gũkũ cia hiti na maũndũ matiganĩte rĩ by the way ona Diana Igwe ndĩcionaga social media no kĩũria nĩ atĩrĩrĩ a public officer is a state officer no mũndũ nĩreka gũthomithia mũno maũndũ macio anga state officer oja kwĩna state officer na kwĩna kĩ public officer public servant a public officer ndakoragwo na ndakoragwo na private life life yake ikoragwo both miarerio waria nĩ kuoneka rĩu nĩ agĩtĩkĩria ũikarĩte mĩrĩ maingĩrĩ nĩ mũmbunge na nĩ mũruti wĩra wa thirikari wa mũingĩ mũtũrĩre waku harĩ mĩario yaku rĩ nĩ ũbatiĩ gũkorwo wĩ accountable. Me, I'm always accountable. No, first of all, I am a bad example because I will be accountable because of my conscience. Tigo na guthukio. Aria muthuritwo ta andu 290 ta ambungeri ni muri uria mufatie gwe conduct thini wa code of ethics. Mwenayo. Code of ethics MPs matiri. Ndidamiona. Kogo no agire kwenda. Mbere ni kwali na code of ethics. I come from the corporate world. Kuni kwa na corporate ni kwa na code of ethics. Governance ni I'm a student of corporate governance.
ate wakiri niguo muthuri akorwo akundare ndugaga nyenda muthuri agaikara akiagagagia ta jatire hena state officer kana a public wamwita servant kwa muhiano katugate is a CS mtugo president ona CS na director kana director kana ona director PS muingi niguo ukurukirwa andu aya ri kumarora ri abati conduct atia muthini wa muingi atiriri no ujitikirie ni undu wa muingi nigetha muingi unyite ri njire muingi atiriri mundu anathurwa rugamirire andu ri directly ri kana mundu anathurwa arugamirire andu ri indirectly ri for example uta MP athurwo directly nogi athurwo indirectly arutire andu wira na appointment kwa muhiano hideo kwa muhiano body PS CS ona judiciary ta jaji tondu ucio ni gukiandikwo andikitwo ni Judiciary Service Commission kana mundu akandikwo ni Public Service Commission mundu anathurwo no ginya agia na kindu gitagwo woigiririki responsibility iyo mheshimiwa arauga uhoro wa mutugo waku mutugo na umenye hindi ria wathurwo we ugutuika kio cha jamii na gitumi kira kigutumaga wigue ngikweheria hari ciama ni giki kimwe tondu na ni nyenda gutheca andu aitu tondu muturite na Kimani wa Ngunjiri bahatire ni mumuwi niguo tondu ni muwi ni muthuri mwega ri na muturaga nake kuuri na ni muwi maundu make na ni muna mutetereri niki giatuma mumurie o kana rangi uriku niki giatuma mumurie ithe mutimuwi ithe mutiwe cio ngimarugama nao ithe koguo mwareherwa andu atano ri tuge Kimani henganga he Kamau hengania othe ni mumuwi Kimani ni mumuwi ni mwega ni mumuwi ana murutira wira you know I'm just giving Bahati constituency as a model example nigetha Wanjikũ athikiririe na anyite niki giatuma murie woka na rangi uriku gutuhoya kura na ni uwi ni mwega ura support you kana weri unyitire kigoti kiao na wina rangi uriku na urauga uwehere kana uacoke ni one time kana two time riu haria turagira andu a nyumba itu tihange ni hau na nikiorona ona ndau mheshimiwa uga tatuhanaga tatwathurana ri ithu andu guku gwitu ri twathurana tweheraga metha-ini tugathiiko mawira-ini maitu na ni uru muno tondu riri aikorwo wathurire kiama ri na uguthurana wehere ri we kimenya atiriri watigira kiama wira no ko wakire ugithura mundu ukimenya mundu ndamuthura ni mundu mwega ni mundu wina wigiririki good niona ungigithura na ru ucoke ugathie ugatwire ng'ombe kana uthie biacara-ini kana is okay because you know that this is the guy na responsibility ndagoka kwira atiriri he ithu ready to have state house here finance bill ya 2024 nikio twa marumagia finance bill 2024 twa tohetukie urakinjira ugo meni natiwe ndahaire natikia madahaire kura koguo andu ni matige kuria urangiure maroka naguo reke we dwa support ciama ndire ndira support mundu tariu ri no na tariu gwito ni teto na ndirarugama MP wothe ri ungiuka ri tariu MP angiuka gwitu arugame teto arugame na teto for the record andu matirenda UDA that is data no kugiuka mundu wa athugame na kiama kia UDA it is a bit controversial but it's the truth no ni ndirafatara gukenia mundu no nikagia kura teto ikagia kura police station itago Gititu primary aiko mundu cio oka ari atari na kiama kana oke na UDA na ni mwega no ri urarugama na kiama kiria kina ruhuho ndirona iri mwega ndeka mathabu makwa ta muthurani ta mathenge ni uria ndirenda teto iko ndona ng'ania na ni wagia kia UDA kana ucio akire we nguhemani in the morning atiriri mheshimiwa Kimani wa Ngunjiri ati ndaigwa rutatuoka haria hegega makiria ungirora agikuyu mathuranaga ni undu wa maundu meri na muno ria muico ri ni guthurukwo tarigo rindi kuri andu muingi ugite ucio
tukathie kumuingata not ati tondu magathura uyu tukathie kuingata uyu hathara giuka tondu emotions ile ciukane either marakara kana guoya tha icio ngirora undu uria urahiuria ruhuho kiruma ni marakarire muna riu marauga it is him na ithue is the community iyo ni riu kerwa atiriri okay wakorwo mwana wa president ri we riu we nduri wa mwena witu ithu na ithu turi mwena uyu githaka ko ine ki muheshimiwa ri tugwika atia tugie na andu wega tugwakirio ika ati ona kuhana rugu na kuna ruhuho ri we Kimani tukui yes ona ugiukana nacio cia mari igututeithia atia gutuhe andu ega ndiukana wanyita nona nutuhegire gutira daga ni nginyete ru haria wendaga tugati mundu uyu ri ni tumuwe ni Kimani wa Ngonjiri aina kiama gitagwo Future Party acha kagoimire no I've changed the name. I'll give ora gatheti ni arucio nuka menya kiama gya kwa nikiri ukire haha ndetera gatheti yake no you wait kabweri ni ubati ukaheago horo we no amene ni ukora arogithie wanirira reka ni mwenye no toigatiriri ati Kimani ni oikaine uyu yes miri ni oikaine mathenge ni oikaine tiga maundu macia makana yeye mwenyewe tugukate tukinye tugi atiriri kuringana na ithui uria turona na wira uria etia uno iga ni itaithano tikana gya president to ningi kwina kaundu kangi karoka andu ni marehitha bari ya munene muno ni marehitha bari ya president ko kuguru muno no gakora rigi governor darori uciuria MP darori CDF agaya gatia senator darori uri to ni kuiya go county ri tauno ni gatheti ikionania mabilione othe ma governors na ciuriria marorio ni ICC na honge tiganite ugakora riwa nduri mehithite tene twatuma nduka ndiuka kwa ni kwa na nduka kuria umete no kuria kwa nduka tuturi kioski na no ihere ni cia nathina muno na tugui na ngui we no ihici hathara muno of course riu ngui ni yona kihia betaka thie ndo nguhuru riu ri muno onaga one kihitha na ki na rukonda ni rukonda runyeki na cio ihi handu cione ngui ni yageria ehitha ri no iri ngui tugwika atia riri andu aya ni matige bara ya president iyo ni kuruwo ni principles no ni tukamirwa o ithu tukamirwa ndo twakumirwa no mundu arura na we governor ri apigana yake either ugura gweta one term kana two term kana ki weta governor ri capacity yaku na delivery ri na we uretia ri uturagako wako ni MP the same wako ni nyina county wako ni senator wako ni MC na MC ndagatithia kiuga ati ndiheagwo mbia makoragwo tau MC ingejiguaga metagwo ni governor kamera ati thikito tunyamuno ndikwira tugiananie ri ngano njithe ngano njithe ichiwe oya ukagaira ini na CC aya na niere muki na ni mutige mwena uyu kugu ndakiuga ati ni indo itari tugukinye debate yo ha Mheshimiwa Kimani tukinya riri I think na ni gwenda kuyirira pio mundu uragire kwa murigo ucio pio Wanjiku the voter exactly uti mundu ungi ni mundu urarira guku economy akarira ki maundu mamwe arira ri ararira na ne achaguranire Wanjiku niwe na nie njugaga uguo ona twikinya election ona ngiruga mabahati na no gucokera kiyo kiu akondire mwega bahati ri na imwona mundu ungi mwega kurindie ri chagua uguo akinya kuiguirwo tha no chagua that is principle tao tikuga riri tikuga ndiaga wira ucio wa siasa ni no ndi mawira makwa mangi njikaga ni anda kahwa ndi ngombe ciakwa ndi maundu makwa njikaga I do my own things so ndi guguthaitha kana ngwake ati banga iraini kei bocho kei mucere na mugitio ri waihura weri toto na hoya na ukiri no rwanjitie kibandi giakwa acha ni rira gwitia giaku acha mundu akiheo kindu etio kibandi niki le kibandi agaboti nigetha nyamu icio ri nicio igacoka gutumirwo o Wanjiku urageria kugathirira akoroka athi kuya ciringi 200-300 na mucere na ID yake yoyo na nyamu enda kurehwo guku ri na electronic voting utia itwika marenda kuregister batuke enable nikio maredio kile yes nyamu yo ri niwe gatumirwo electronic do you know what is electronic system enda guthondekwo BVR electronic yes enda guthondekwo riri merie form
gucaina tandå augua einya kuia meheria rä marehe rä kä bandä gä aku mwea fine constitution police station nä no nä yaku fine thi harä a wathi harä a rä å kaneo karatathi ga kuonania we no wahå tå ka no vote å gathi hau hangä å kareherwo Waihũra na Kĩmani na Ng'ania gĩcicio-inĩ skrini-inĩ aya nĩo marũgama kiuga kĩa gĩtĩ kĩa mbunge ũgeka kĩndũ gĩtagwo touch wa touch ũguo rĩ ũgathi harĩa mbere ũgathi ũkarutĩrwo form yaku na wonania nĩweka atĩa nĩ wa vote ndio kũrĩa maenda kũrehe ũkora nĩ wa vote rĩu rĩ wenda kuga nĩ uci wake watige nĩ honde yakwe very serious gĩtũ akarutĩrwo form nĩ wahũra na nĩ wona mũndũ wahũra mũndũ ũkwenda ĩgaikio ithandũkũ nĩ rĩo sava rĩrĩa mũkarehe cira wa sava igathi rutwo harĩa ciĩrwo there's no case you voted nigetha andũ amena ibandĩ rĩ magatonyio no touch magekwo are you getting it so Wanjikũ meke tũrĩa marekire kũrĩa Karau gũtirĩ mũndũ gwĩtĩkĩrio gũtonya thĩiniĩ andũ marũgamĩrĩre kura ciao itikae kũiywo that's how it should go no twaga ũguo Waihũra mũndũ ũngĩcenjia bũrũri ũyũ nĩ Wanjikũ toguo mũhano ũyũ aheana mũhano wa Bahati reka heane mũhano wa Gutu County aheana Teto no aheana wa Mwea which is true to mũndũ no kũrĩa umĩte gĩtiguo Kĩrĩnyaga na ingĩthiĩ Kĩrĩnyaga ndingĩhota kuogora ũrĩa mogoraga na rĩu rĩ kĩu nĩ kĩheo kĩao na nĩ mĩario ĩrĩa mahetwo nĩkĩ nĩ Ngai andũ a Nyĩrĩ rĩ eciũgwo iria maragia arĩa angĩ matingĩigua tondũ nĩguo mahana rĩu ngwĩre atĩrĩrĩ the biggest problem ĩrĩa nene mũno twĩnayo gwitũ ũguo Nakuru County rĩ na ngwenda ũcoka wĩke research yaku twĩna sitting MPs rĩrĩa ndarĩ MP ndarĩ chairman wa ma MPs nĩ ndametaga twatakwo nĩ mũndũ ta Ndwale kana kĩndũ gĩtarĩ kĩega tũkaruta statement twĩ ha hamwe good rĩu njĩra atĩrĩrĩ njĩra MP wa Naikuru raigua kĩaria MP ya Naikuru nĩ mũgwa Gĩkũyũ 7 they're not talking ona tũgĩtwo hiti tũgĩtwo kĩ gũtirĩ mũndũ ũranjia ona mũrungu wene yoka gũtũruma kũu na kĩ gũtirĩ mũndũ ũranjia pastor witũ akua wa PCA kũng'erwo kanitha-inĩ they don't talk wari horo adumia yes my best friend gũtirĩ mũndũ ũranjia ndeto cia ndumia cia thire atĩa nĩkuo ndĩrathiĩ ũmũthĩ no ĩciaremire tandũ rĩu rĩ nao kanitha nayo rĩ no yatuĩkire bani mũtumia ũcio atũraga wiki ta kamũtĩ ũguo ndarĩ mũndũ mũteithagia ndarĩ andũ a kanitha ndathiaga gũtirĩ mũndũ mũteithagia arĩ igoti-inĩ the other day wiki ng'a igoti-inĩ Naikuru ona andũ a kanitha acio othe gũka gũkĩmũsupport gũtirĩ arĩ wiki ng'a Ngai witũ ateithie mũtumia wa ndumia tandũ Ngai nĩwe ũtigĩtwo nake na Ngai nĩegũgũteithia njuge atĩrĩrĩ acio nĩ maitĩ-inĩ they are talking nothing arĩa marenda itĩrĩ Naikuru rĩ meha nĩkĩ mararia ye nginya we ndũkiuga ũguo nĩ itaragia niĩ ndona nĩ wacokeirie Ndwale senator wa Kĩrĩcũari yarĩ no amũcokeirie I do those things rĩrĩa kwarĩ na 207 haro no agitĩrĩria andũ aitũ I do no ndikaga nĩ ũndũ wa mbeca kana thurwo no it is my duty ũrĩa wakĩria uga ya kũruta wĩra ũrĩkũ kũruta wĩra ũcio rĩu amwe metereire rĩrĩ metereire ũyũ aingatwo nake oke acemereire oke atonye but mũtitũ no ũrĩ ũmwe hiti nĩcio tofauti ũmenye ũguo kaĩ watũmĩra hiti o icio no cio tofauti ũtũmĩra nũgũ ona nũgũ ona hiti koragwo kũ mũtitũ o mũtitũ no wewe ũmenye atĩrĩrĩ ũũ nĩnyendaga kũmũruta maũndũ mamwe atoĩ hiti no nĩ cia mĩthemba igana ĩrĩkũ wa mũtere na ĩrĩkũ nyewenge utafauti acio nĩkĩ na hiti tofauti nĩ igĩrĩ tofauti acio nĩkĩ nĩ mũthugĩre nĩ mũthugĩre acha ti mũthugĩre kũinama ũguo hiti ciothe rĩ nĩ nguhĩ magũrũ na ikuaga magũrũ nĩkĩ ta hiti ndĩngĩhota kuona mbere ĩroraga nyoni ici cia igũrũ yona haya cie nyingĩ rĩ kamenya hau he nyama yago na nĩ kĩndũ lock up yakĩtwo nakĩo yakinya gwĩka lock ndĩngĩthikĩrĩria mũruke ĩkũhũrana naguo na nĩkũnora rĩu rĩ itikĩrĩ maita merĩ nĩ tofauti hiti rĩ nĩ ya Jangwani ikaraga werũ-inĩ hiti wa mũtĩrĩrĩ aikaraga iri
irima aikaraga irima mutere wa mutere aikaraga irima no hi eu magithire mwakere cira he Kenyatta andu anyire andu akiambu ogu mara kugayukanio ki magithiwe Kenyatta fitina amara fitina ya Kenyatta agithikire ndori theke nege koyo nyida othe nege koyo Kenyatta agithikire akamara ukai ndeke mwehoro nimoka ndaigu horo wanyu no ndira kumwira atiri gutire hitina wa mutere acha inyuothe na mutere gutire hitina wa mutere kidani na ciro cio ne ani na tadu thi muikare hamwe you get it so what I'm saying egera guteithia maitu ha na ne radio guori riria watonya bunge swearing ya bunge ti ya Kirinyaga yo iki utetagere Kirinyaga you are national nikio mucaguritwo kamiti tofauti katiguo kamiti ya auga ya cohesion kamiti ino wengi mugacagurwo mutetere buru no ningi mundu no makakorwo ekuria ume no nginya kuria mundu umite no aumari umenye we are national tadu uri bunge ne yagire ukorwe giteithiriria kurega na maundu mamwe na kurugama na maundu ki no gara kumenya ni uguo niguo ri hindu ya BBI no dikana BBI president of the current ithuothe twathia current atwite nyamwe ori ihurwo pigwe ihurwo de kumenda niki murate I will do it with my conscience nikio ni wona thino wade naguo ndangenda kunjigua ya gatandu ndimutaraga ciugo ija cie ngimurate ni tuheo kirestore ni kimano yes ngimurate I will do as my conscience will tell me when you tutana votire andu mathia haya kunywa cai makauha na gitiguo kanini kega kiuga atiri tamo githio kirago njiri uyu ni wa no ono ngimwika atia no tu stand yake ngimura no wega ndo makejeherera ngikia message the network yako ya Bahati constituency twathi ko vote leo less than 30 minutes mukwenda vote mwena uriko and the reason what makeja vote yes that onya bunge I was only the person wa makiria duothe magechi ya go vote no I voted yes ugo nugo to kwenda tadu iyo ya national ya bururi wi twahaya gwa jumbe mugwanja yagayo ne Kenya Central na ikulu twahaya gwa jumbe igana tadu figure ya constituent yagire ukorwe hana you don't argue with anybody it is in the constitution wa hura ne yako ne kuma 50 yagire ukorwe iki asante ate mheshimiwa kuratu kari mutina hita inene twatigaria kindu riu mwaka na haira kaundu akorwa gweta mararaja ni murahoti ukorwo kwa muhiano tariu we ni ari twira horo ICCDF tariu ukirora muri na maundu ta matatu foresight kwandika mawatho na ki legislation we mwena ukirora uguo na thuthare ukiariria uguo muingire uroni tandu bafati guthura ubunge tondu kuratwika ati thina uria tuona bururi uyu ni bunge ati kuna maundu maingi muno mangirarungirwo no marungirwo bunge kugo tugithire giti kimwe andu aitu mabati gukorwo makimenya bata wakio muno no uyu muratuma ta mubunge thina wa bururi o uguo muheshimiwa gukoretuga andu matiagirirwo ni gukorwo makirora kiama magirirwo ni gukorwo makirora mundu uria ena wigiririki wa kuma represent parliament hiyo ni mundu angikorwo akima represent ni mundu angikorwo akithondeka ni mundu ura understand wa thocio tondu wa bota gutwara mundu bunge na nginya ndangi understand uria kurathie na mbere mundu ucio avugana atia ni mundu ngitigira polisi yaku si 10 ukore si ni 11 tondu ni ciarire kana imwe ni ciarire kana wa mutigire 10 ugukora ne igere sibo akwire icinge ne ireiro ni wa mutere ne ireiro no ginya chapter 6 ni twari na chapter 6 na gweciria etwirio bo mundu ucio ni aramitikiria chapter 6 eno ya integrity ni mundu abuana atia ni mundu oya microphone bara ni yagia bururi mugima kana constituency ngima ni kwagia bara ni mundu ni kanyoni muthemba uri tajira tere na mutigane na ciama orai mundu ni undu wa wira uria aramurutira kana ni mundu waguka akamubenia na kanwa kega kana agoka akamuinira turwimbo ni tuthiete mfumo kire tuthiete mfumo wa siasa ni tuthiete riria twambagiriria kuinira andu turwimbo wathura mundu tondu ni arakuinira karwimbo kana wathura mundu
tondu ni akuruteire wira kana tondu ni agũkũrutĩra wĩra twĩũrie twĩte kamucemanio tuthie thutha wa hema tũgĩthiĩ kũrĩa Kiambu DC headquarters gũcira mũthuriti Kagucia na gĩkinyirio kuo na tondu akĩraire gũkũ rĩ no nginya tũkĩrore kana nĩ make mũkinyia akĩũrio nĩ andũ akũra mũkũra-inĩ koguo Regina kũharĩrĩka nĩ ũkorwo ũgĩtũtwara eke ngũrie kĩũria CDF we ũgĩthima tondũ nĩ wagũtwĩra tondu nĩ wagweta cia gavana nĩ tũrĩ meta gavana ketunya mbethi kũrĩ DCI headquarters no kĩu nĩ gũka ketũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginya kũrĩa Kiambu Road DCI headquarters na mũthuriti Kagucia arakĩrĩ gũkũ na rĩu tutana marikito wa mohoro. Asante sana mbunge wa Kathiani Robert Mbuya akizungumza hapo. Bila shaka ndivyo hali ilivyo hapa katika makao ya DCI. Tutakuwa tunazungumza na wabunge zaidi kufahamu hali ilivyo siku nzima, lakini kwa sasa naarifiwa kwamba tunachukua mapumziko. Ucio ni umwe wa andĩkĩtwo mohoro njũĩ nĩ tũkorwo tũgĩcoka ĩmwe kwa ĩmwe tũkĩmenyekana mũthuriti Kagucia nĩ aikinyio kũrĩa DCI ngũkũragia atĩrĩrĩ nwaria cia county na ũtũrĩa mũbatiĩ kũ oversight we mwene no wĩtĩre uge atĩrĩ okay mĩaka ĩyo ndata mũmbunge rĩ nĩ hotete kũgaya nĩ haena kĩũria ũgwire atĩ resources igano itikũgire 90 we ũkĩrora ũguo ndĩragaire indo wega mere na no ndĩrathiĩ na mbere na kũgaya na nĩ ndĩrenda gũkũririkania atĩ Mwea ngoragwo na ward 8 wards o tanga Kieni nĩ ta Kieni is one of the biggest constituencies in this country. CDF ikoragwo is so structured atĩ nĩ wĩrĩtwo vote ya administration yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo na mbeca cigana, ya bursary yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo na mbeca cigana, ya development yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo na mbeca cigana. Nie ngĩmĩthima ũguo mbeca cia CDF nginya nĩ nyongereire ciakwa cia mũbuko atataka ngũrũgamie nĩ njathagwo nĩ Regina ketwarania na mũthuriti mheshimiwa wa Ndeto na mũmbunge wa Mathenge nĩ maũndũ marĩ kũhia aratũngio tondũ makiri make matihotete kumwarĩria na maũndũ marĩa tũraigua maramũthitangĩra na tukamarituĩte nĩkĩ maramũthitangĩra no maũndũ marĩa tũraigua maramũthitangĩra hihi ti maũndũ tũreciria nĩ makinyĩte gũtũma kĩhĩri gĩa thigari aratũmĩirwo tondũ maya nĩ maũndũ ma siasa na Kagucia ũrĩa arekire tu nĩ ku encourage andũ aitũ a Nyĩrĩ na andũ a Kieni atĩ makaumĩra mũndũ kwa mũndũ othe nĩgetha matigĩre atĩ thirikari ĩno ya William Ruto ĩno yũragĩte ciana ĩno hinyĩrĩirie a Kenya ĩno thũkĩtie uchumi atĩ nĩ twamĩingata 2027 na ndirona hau hari ũndũ mũnene araugire tũrĩ na mahĩtia mangĩ manene mekĩkĩte bũrũri ũyũ tarĩu mũndũ ũgwĩtwo Duale kwĩra rũrĩrĩ rũgima kũrwĩta hiti na maũndũ marĩa mangĩ mo tukana ateti angĩ makĩaria ũguo tukauga atĩrĩrĩ agĩkorwo kwĩragwo cira wa mwega ciro na wa mũũru rĩ nĩ tũkĩanjie na Duale ucio ambe anyitwo ona akarehwo DCI na tucoke twĩre president atĩrĩrĩ akwa kũrĩ kĩheo gĩa Christmas gĩa tene ũngĩhea Kenya nĩ gũtwehereria waziri tondũ ũcio nĩwe ũrahũthĩrwo na njĩra njũru no twehererie mũndũ wĩtagwo Duale tondũ ũcio nĩwe marathũkia thirikari yaku na hanene ihinda rĩrĩ ũguo nĩgetha a Kenya mahote exercise democracy yao na twerekeire gĩthurano na gĩthurano gũtingo kĩrĩ fixwo na kũnyita andũ gĩthurano gũtingo rĩ hotana na kũ-intimidate andũ kana gũthiretania andũ nĩ ũthiĩ kũrĩ a Kenya mahoe kura no tũkĩrĩ ũhoro wa ma kĩrĩma gĩkĩ twĩroreire gĩkĩ ndũrĩhingo kona kura ona ĩmwe na ũguo nĩguo Kagucia araugaga. Karibia tafadhali katikati hao warembo wawili. Sawa. Ratwaria Gikuyu. Twire kaundu. Gĩkĩ nĩ kĩroko tũkĩririo nĩ na macakaya maingĩ ma gũkorwo atĩ kwĩ mũmbunge wa kũrĩa mũkũrũ-inĩ ũrarĩte kũrĩa Citizen arigicĩirio nĩ thigari ciohete na ũrĩa cioha hooded na kĩrĩa tũrarigwo nĩ atĩ mũmbunge onakorwo nĩ incitement ndagĩrĩ gũkorwo atĩ arathi kũgĩrwo na ngari 10 kana 20 ĩno nĩ drama ĩrĩa yatũraga kuo andũ metagwo DCI tũrehera drama na mũmbunge agĩrĩ kũheo kĩndũ gĩtagwo summons thĩinĩ wa DCI no tigũthiĩ gũtinda ũkĩtũrehera na kũrĩa irĩ aitana mũno noguo ĩno nĩ chance
iria tumenyerete na ithuĩ nĩ twamenyerire intimidation ici na itirĩ handũ ingĩtũguohia koguo ndĩrenda kuga atĩ kabara gaka mwambĩrĩria gatirĩ kũndũ gekũgiria tũthiĩ na mbere ciaca iria tũrahũra no nginya ithiĩ na mbere kinya mũico na njuge atĩrĩrĩ acio very coward acio mareciria atĩ kũhehia mbunge nĩ mekũgiria wĩra ũthiĩ na mbere gũtirĩ mũndũ bũrũri wa Kenya wĩna constitution ĩna freedom of expression na no nginya andũ meyarie na ndũngĩra andũ arĩa angĩ nĩ mahotaga kwĩyaria na arĩa angĩ meyaria acio magatuĩka nĩ against law watho wa prior without double standard no wĩra ũcio wa gũtuĩka atĩ ndwarĩaria ũcio gũtirĩ mũndũ ũngĩmũria kĩũria mũndũ ũngĩ to Omar aria ũcio gũtirĩ mũndũ ũngĩmũria kĩũria no kaũndũ kaigana ũguo gekwo nĩ mũndũ wĩ mũkĩra ũcio ũngĩ wa upinzani atĩ ũguo tũkuga akorwo nĩ politics reke andũ othe wa prior kũrĩo equally mahinda nĩ makinyu ona inyuĩ mwĩ sector mũrokire mũthenya ũngĩ ciana ihũrwo rĩ marĩ thathi inyuĩ mũratwarirwo mũranyitirwo njera ĩrĩkũ cia magũrũ ũratwarirwo njera ĩrĩkũ tũrote gĩthurano no mũtigwĩkĩra andũ guoya atĩ nĩgetha matige gũkorwo makĩaria no ũkĩhingire andũ tũnua akorwo mũtigwĩra twarie na ithuĩ tũthurĩirwo ũteti na tũtigũkũria maragia na gũkũ gũtirĩ hĩndĩ marekiraga atĩ nĩgetha tũtikarie koguo no tũgũthiĩ na mbere kwaria kana irema nĩ ikũritũha kana itikũritũha no kĩhoto nĩ atĩ watho wa Kenya no nginya William wĩtĩkĩre wa prior equally kũrĩ andũ mahĩtia andũ othe watho kamarora andũ nĩgetha tũhote gũthiĩ kũrĩa tũrathiĩ no watho ndũgatuĩke nĩ wa kũintimidate andũ amwe na akorwo nĩguo gwĩciria gacĩra kau nĩgagũtũma acio nĩ atongoria makĩrĩ kũrĩa DCI headquarters kũrĩa mheshimiwa Kagucia kũraituĩka agĩtwarirwo nĩ ũndũ wa cira ũrĩa hihi itakĩũĩ nĩ ũrĩkũ nĩ ũndũ gũkorwo atĩ twĩnandĩkĩtwo mohoro nĩ makorwo magĩtũmenyeria hihi kĩrĩa gĩatũma agĩtwarwo kũrĩa DCI arĩ gũkũ tabarĩra-inĩ itũ ya Kĩrĩrĩmbĩ hana hagĩtũire nĩ kĩraire borithi anja ona Benjamin Wangari arokire thinacara anga nĩguo ndagagĩcererwo tũkomba gũikĩria hanini tũgĩcokereria kahinda gatarĩ haraya nĩ ũndũ wa economy ũrĩa ĩthũkĩte ithuĩ twĩta Mawega company nĩ tũkũrorete na ritho rĩa tha nĩ tondũ twĩna mĩgũnda ya kuma 150 o gũthiĩ na igũrũ twĩna mĩgũnda Matu, Masinga na Mwingi na deposit no 50,000 tu na rĩu twĩna mĩgũnda ya kuma 50 by 100 nuthu wĩka o hamwe na ĩka ĩmwe na nĩ tũheaga andũ mwaka mũgima kũrĩha na gũthiĩ kuona mĩgũnda ĩyo nĩ o mũthenya na nĩ free na ploti icio ciothe ciĩna ready title deed wanyitĩra ploti yaku twakũnengereria title ani Thimu nĩ 0798 555 444 kana 0724 999955. Atumia nĩo itugĩ itemi rĩao rĩtingĩhũthĩrĩrio makoragwo mekĩrĩte ngũbia nyingĩ no matuĩke kĩrĩa gĩothe manenda gũtuĩka gũkũ Kenya na thĩ yothe kuma mĩgũnda-inĩ nginyagia biacara-inĩ gaka ndĩrendia 150 harĩa hothe moko mao mahutia hatarĩ nganja matigaga rũri rwa gũtũra mehotanĩire ngathĩ-inĩ nyingĩ makĩrũmĩrĩra nginyo cia arĩa maturire gacĩra mbere yao nyitanagĩra na Gathoni wa Njehia o mũthenya wa mwambĩrĩrio mohoro-inĩ ma Inooro ta 3 tabarĩra-inĩ ya mwanya ya Itugi tugicokerera riu ikereka ritu ria muthia wakiritu kwa ndagika imwe
kuona tu wateti maria mheshimiwa Wadato na mheshimiwa Gakuya nio maria hihi ni kugiciragia umwe wandike gitwa mohoro ne ukiona mawakiri yake rida waroro uguo niki wona ta wakiri na jono gikorereire kagucia kagucia ni ndimukorereire ndireciria atiriri uria tukwagirwo ukorwo tukiona kana gugithii na mbere tha ici uria twagirwo ukorwo uria kwagirwo gugithii na mbere tha ici ni ati mheshimiwa Kagucia agirwo ukorwo agikwo kindu gitwa processing wanyitwo ni honge rwa DCI kana thirikari wagirwo kwamba gukwo processing wa mbere wirwo mahitia maku coke wirwo ni kwandika statement wandikithie thigari ciike investigation ciao then wirwo kana ni ugutwarwo igoti-ini ni DPP kana ndugutwarwo riu ngwiciragia ni tukuona ringi mheshimiwa Kagucia na mawakiri make matu update matwire ni anyitirwo nima charges iria arathitangirwo nacio kana ara suspect ukorwo ni ekite ni ABCD kuringana na watho ciho kana citiriho kana witch hunt kana ki rutwirwo because as at now umane atiriri ona ithu no go suspect or suspect atiriri DCI why not NCIC the reason agikoro DCI ukagira ku crime na crime any crime under penal code ya Kenya iyo niyo idiragwo nayo ni thigari kana ni ruhonge rwa DCI kana ni special crimes kana ni thigari cingi no the reason atana the NCIC first twabe tuiguanire atiriri ithuothe no go speculate atiriri mheshimiwa Kagucia ri anyitirwo muthi ni undu uri araugire kieni na nikio ndirakwira ko mawakiri ni moka haria ri ni mangiatwira atiriri mawakiri ni mangiatwira atiriri anyitwo tondu wa XYZ riu ni hindu tungihota ku diagnose tuge atiriri ucio ni undu wa NCIC kana ucio ni crime so ni tungihota ku diagnose no ngiciria no tukorwo patient tweterere ringi ni akuma mawakari ringi tumuone ha mirimani arehetwo tondu gutikirwo rutangithi na mbere no itwarikio na body rukuringana na mahitia maria anyitirwo riu hari arutari na uma na niho ngwiciria mheshimiwa Kagucia mena wera wa ndetori ni mangiatwira atiriri mheshimiwa ri ni anyitirwo na anyitirwo ni undu wa XYZ no tondu ringio makeria siasa mawakiri metheine but because they are there they had the responsibility ya gutira atiriri tuna interest na Kagucia they had the responsibility ya gutira atiriri mheshimiwa Kagucia ri ni anyitwo ne kundu guku theinie na anyitirwo XYZ no dingi matwira muno tondu ti mawakiri thank you omoka kwaria siasa ngwiciria mheshimiwa mere maingi acio ne arunaku gatuku na maundu maingi katho batwaria cia CDF no raugatiriri wina undu ungiuga hihi hari uhoro ucio we wona tondu urio mutetio tao ndigwiciria ni kihoto uguo maroka go speculate tondu Kagucia right now ethini ona ndigwiciria ni andikite statement magieterera andike statement tumenye anyitirwo ndu macokeru matikita kuma ba riu maroka gutwira ati ni witch hunt na tutiui akirio ku theini kitugutu agiamba andikirwo mabetia make ni mariko niketha twirwo mabetia make ni mariko na gukorwo na mawakiri ogo wakiri arunga athitango atwarwo igoti-ini like any other person tondu guti mundu above the law kana umujumbe kana nobody is above the law na kungikorwo uguo tureciriria ginya my colleagues uguo mareciriria tondu ni tuonete social media ni turonire Citizen TV ni muraripotire akiaria kundu gwitagwo ni moro kana ni kieni ni na rumoro ndiraiguire nie ndamona TV-ini ndironire akiuga mundu uri ukathura President William Ruto akagirwo rungu rwa gitanda niguo ndironire akiuga ndiwe kana akenyitwo ni undu wa ndeto icio kana ni undu wa ndeto cingi ndingienda gukorwo ngi speculate no nyende gu comment uguo arugire uguo ti uboro mwega arenda gucina bururi uyu na ti wega tondu bururi uyu ngivia ithuothe turavira guku thi and if this country sinks we sink in it na tutina bururi uyu ngitigo uyu ndana kuona we munyite we
wananyitwo nginya na gotora ndorio igano kunyitwo rware na tore na gitora no gitwara gotora ndaya muno ndakume muthenya ucio ni kiona kanyenda guikara haraya wenda gotora butaga kinya igara tari hii niguo tucoke maundu maria tuyo ndona mathaa maitu na ngucia Regina andu aya ngikorwo no mete na kiume kio kingi tondu ndinegwa ta ndamuhiha wega uria ngwendaga riria wona cio ni ateti uwe na kiundu kiu ni giagikika na no akigwa muthuri ucio arakire guku muthenya wa ira ni mubunge neighborhood neighboring ya muthuri uyu kuria Nyeri kuna mukuru-ini wona atia we reka njuge atiriri to ni ndathikiririe kagucia karia Citizen ri na definitely itawetala mundu ri ndirona it was wrong tondu riu ri magire ku appreciate ati Olkarau Wanjiku ya maheanire kura na njira njega matekuru maundu maingi koguo ni moyo uria mareka gucoka kumongerera ati ungigaikiria muru kana ungigakorwo ikitie tugakuruta nginya thi wa gitandari. You see, that is statement is threatening na ikio kuona hari na tofauti riri ino tio kugaga ya andu a eto CIK NCIC iyo tia CNC kwa tandu riu ri ari ohoro if you interpret no akirie hahari that is incitement. Iyo ni incitement tandu riu ri wathirete ni mundu ucio na mundu ucio na democracy yake o kuria riri no makaikie kura kuria gwicirie gwikate no re mahunjirie no mahunjirie no atwa support aga horo wa Karau na ki uguo ni Wanjiku agire no matikamongere pressure ngi ati tugakuruta nginya thi wa gitanda that hau kagucia nya terethire na nikio kuona riu aingi ni marori atiriri nikiaga guthi guku kwa cohesion ya toro kuria. The reason is cohesion muno madiraga na mundu rari horo wa other community niyo madiraga nayo no ura tungi support tu ya media ni tuge atiriri aya mago gumemwo no yungiri ugwa bunga mara ugari we supported them for that taroro magire ko mekitete magire ko manyitetwo actually we onote ko magwetari kuri andu maritie na mabati ukoro mari anyite tondu taru hada andu aria masupportaga mwena wa DCP kwa muhiano na masupportaga deputy president ucio the second deputy interpretation ni maruga atiriri ino ni fitina tondu kwina andu amwe no rio ngi no matiranyitwo tondu ni thirikari liho no ndakura atiriri politically ri kira githukagia siasa igathukia bururi ri ni kuonania fairness itegwikwo the same from both sides na itegwikwo from the parties irekwo kuringana na constitution yitu uria yugite koguo ri kuria memwe no yungi mararia ciugo nditu muracigo itari njega but they are not arrested so no jira jubia mareka ogua ya tuya no mweno mwe menya atiriri matika push gweka mahitia tando ronge na eka mahitia then not push that way koguo andu makona waragania na tukagona reason ri nengo rumana tando ngania ndanyitwo no au ni tuguthuka to stick na kwa horo ama no ria kuri jira andu abahati atiriri miaka 10 ndako de CDF inire na ojera wega we tando wa media nuraigwa thitangitwo thirikari kana ngwetetwo ici thirikari-ini no nuraigwa constituency thitangitwo ni kuya CDF no ndera kuri andu abahati ati ndameraga na hindi yo ige ya mbeca cia CDF ri ni ni ndaia reka ingete tere igoti-ini to tinyingu yagira reka ngete tere igoti-ini no riu naguo murumo wa kuga ati murumo ambwe ugwatagia ona iria ite mwana muruke ugo nigo muko ugire murumo ambwe ugwatagio na ite mwana muruke you see murumo tu tutigana na gwe twali horo wake horo wa mano horo wake hoto na andu ituri metikire ni hari andi ndi handu hari tu muno gwicia ndaigua twani na wakiri tu handu hari tu muno talking nothing by the truth no eteta ni mama na ni muthure no makateta andu akwao you see no ithuĩ na wakiri we stand on the truth and nothing but the truth at nigo twagire uko tugithie tondu waiguo guo ri I'm supporting them go kore gwitu Rift Valley kugiya na gwajisho na tiranyitwo ri siasa ni ciekate na reka ngwire investment waihura tera president yareka investment na ki maundu ekete maundu matari meko ni president yugi no good real politics it is not there it's not there and the good real politics itari ho on investment yo ciothe twekaga na moito gaka bara tugaka macukuru
tukaicanganya na tugathie nie tondake wake tugathie siasa tukauga pale no turakire turaka ni muona twakete wega tuona gwate twi ngari iguru twina moi kuja hiyo barabara kujai muthie nayo tukauga ona cukuru twage kinya nene muno ya Kenya tukacaria irori mukue ki ndera kugate riri goodwill ya project ciothe na thayo wa bururi ni structure cia thayo na structure cia kwa kuruma andu ari angi tariu ri ona ngithikiriria ri tutore no marie maundu ma mekwaria mothe no president ri ndagire ukwa na kiugo na kimwe gya kurumana na moi no igwe rumanite handu moi na rumanite handu moi na kada kwaria siasa ndagire kanitha-ini ari kiu manjari niguo aragia ki niguo aragia siasa we no hoti munene leka opposition no mari wa mekwaria na ndaka gwe gutira bwega ta opposition ndaka gwe ta wako kuhutha muno no wikeria ihura ndaka ehurage kumuikeria ndaka tukumuikeria ndaka tuhurage koguo ri ni tukoro tu focused on the truth na thayo ria ukoro wiki thank you na nguruta gikuyu o ringi wauga ki uhoro wa mbwe mutitimurano tugaga mutitimurano wa mbwe mutitimurano wa mbwe waichithagia nginya ire itare muruke riu au no wakana cia kuwe no na ngia kwa neko uthetie kiu nikio gikuyu muturio kiu nikio origin no ndu tuikarite hano nguhuthetie mire tugithi gutinya tukugaga ni hindi ona ko njo mahinda maito no magethira wina maundu ungirahira kuria gwaku wikite maundu ni maingi na ni njui mbeca cia muingi ciendaga kurangirwo na kuongererwo cingi na ciakwa cia mwea ni nyongereire nginya cingi guti wodi ungithie wage kuona project kana projects cia CDF oko ni infrastructure na nyende kwira muthikiriria kana mwiroreri ati mbeca cia CDF no ciakire mathukuru na ciake na security mavorithi ma police stations kana offices cia civil na assistant chiefs guti undu ungi mbeca cia CDF cingiko tiga kubeana basari maundu makonainie na security na kithomo nie ne njikite maundu macio mothe ne njakite mathukuru muno ne nyitireire kithomo muno gacoka ngamongerera kindu ndirakenerera muno gitagwo Huduma Center ne njakite Huduma Center evau enyitanite na Jitume Hub mwiroreri gwire Huduma Center ni kuga atiriri ati mabataro mothe mare maragutwaraga Embu kana mare maragutwaraga Kiruguya vandu vakuma wa momoka thie Embu ni tuvingurite mirango ya Huduma Center na ugucoka guka kwa nguru vau va DC kana vau va CDF nivo ukagiraga marriage certificate yaku okoni ureka uviki wa kwa DV wetagwa kwa DV kana wa kwa AG okoni urenda compliance ya tax ukagiraga vau okoni urenda ku renew marwa maku ma driver's license ugokaga vau okoni urenda bathi maundu mothe ginya birth certificate ginya maundu mothe ukagiraga wa nguru riu thabarĩ cia kuthie Embu ni ciatiganwo nacio na cia kuthie Kiruguya ni cia nyiva gacoka nguga ni nyongereire ginya cingi cia sport mwiroreri wa TV no nyende gukwira ati mubunge ndakoragwo na budget ya kuburithia mubira muona ngiburithia mubira na riu this season 4 tondu burithagia every year mukamenyaga icio ni mbeca ndutite mubuko wakwa ucio ni musara wakwa koguo ni mbeca cianyu ndicirorete na ndirathie na mbere na gucirora na ngongerera na ngarete national government projects nyingi biu na no nyende kwamba gwika ati gucokia ngatho ni undu wa darasa dina ongoing bridges inyanya in one constituency kwanza kundu ta Kiumbu kuna ongoing bridges igiri Karira bridge is in progress na contractor meko ungithie Kiorugari kuna ingi Muruvara kuna ingi Marurumo kuna ingi ya Kiamanyeki ni ndeku ya Gakungu ni ndeku ciothe ndirastarire ni nyanya mabarabara marami ni to kuma murinduko kuria kuma PI ethiete ogwo egakinya murinduko egavitukira Dindiruku ekavitukira Marurumo by the ekavitukira Kiumbu Dindiruku Marurumo ekinyete Gatwiri nikethe thiire kia ndegwa yumirire White Rose 65 kilometers of tarmac on one road. Thank you. Neno egi nayo yumete Okutusi ekavitukira Kiorugari ekavitukira Kimbimbi ekathie Togonye Kajiji ekathie ginya PI nayo Saita
contractor site ni Rami arenda kuigirira ndimwire atiriri mwiroreri wa TV wa Mboya nie guti kindu kingi ndirenda guti giti kingi ndirenda tondu ndiraigua andu makiuganga ni ndiretia giti kiriku ndira defend giti giakwa kia Mboya as your member of parliament ni ndirenda munyitirire na muno ndiriganagirwo ni kumwira munyitirire muno na mavoya tondu magerio maria me mbere yakwa na magerio maria makoragwo kuo mathingithi makoragwo me maingi na tiga ni mavoya manyu ndingikoragwo nugamite uguo nugamaga thengio muno auga gutire mbeca cia sport gutire ni cia no kamucenjetie twacenjiri no kamwacenjirie ni twacenjiri cia koragwo every constituency ni twacenjirie cia kaga ICT hubs tando katiba iria twinayo ri na standing order cia bunge ri kwa mbeca cia sport iria ciagirire tikuhurithia mupira no uniform do indo icio ciothe ke structure no tondu ni ndi bunge ri ndirakwira citire kuo ni twacenjirie ni twacenjirie icio na ngumwitarire handu turahiria ona kwena mucoki hatie riu ri niguo ukorwa cokia gacumbia hanini no ni ajira ni mache it is wrong because we need to support sport. Okay, tugithi gutiriha wakiri hari andu aria matwirora wandu horo igi gatiba wandu matwari horo wa vision 2060 ya rehio ni president do dana aria muno horo wa vision 2063 ya Africa ni dio maundu macio muthuri ne hatia kagura gacha ngamwira uria thirathi vision 2063 uria irathie na kuria mbere kiugo kia mwihoko na muno kuria andu ethe kumera atiriri ndonaga kwina ngenda kuna maundu matiganite twerekire githurano twi mwaka umwe kiugo kia mwihoko number 2 hari IBC kutukati embrace technology tuta maita maingi tugakorwo ha ukiuga atiri he no enda kurikia tabarira hayo gaikia ninge kura na hihi ndeciregia rita riri guthurana na thimu na kuria twerekeire aya thank you muno na njire mwiroreri ni wega ni gukarania na ithui no nie ndiri na mwihoko nguhe mwiroreri ngumwira u matiriri uguo kuhana we waga gucenjia tondu wa Njiku na nitugire haha wa Njiku niwe wina wigiriri uria munene hari gucenjia maundu maria mari haha utiri na mwihoko kana mundu uri uka gututeithia maundu megwikara uria we no we wa Njiku ungihota gucenjia uhoro uriku uyu warikia kuga one term uguo turauga one term ugachoka gathi na mbere kwa ugatiriri one term ngumirekereria haria muico he president no gwa kahinda gaka gwambire na MCA ngania niwe ndirona mwega gekira MP ni ngania ndirona mwega riu marangi wa wachana nayo marangi ma siasa wa Njiku ndaguthaitha ndagutandukira nigucokia makumemega ni mega na ndikurugoma ndatira warikia na au ndo nduta iguru toro nigo ndaguthaitha wa Njiku na njira nene muno ndo ni njerete bururi uyu wakiuga de hake mwande de hake mwande no ndamwira uri agwika uri angika ora nani ngeka ona inyumuri hao mundu ageka o mundu ni arorwo kuringana na ithimi ciake na ndakarorwo rangi wa kiama kamwisho njire wa Njiku atiriri ni wega gwitia uigiriki kuma kuri andu aria uthurite thaici ona kamwire twetereire 2027 mena mwaka umwe mwaka uyu mweri ni moke mauge niki mundu ekite tariu ni ndaigua mweshimiwa mere maingi na maundu bau ni maingi muno ekite no yende guthii kundu ku reke twetie uigiriki mbeca CDF we twire wikaga na ciatia as a governor we twire wikite ate as an MP senator no tiga gucuhirira kagoti haha thutha nduri ndureka no wina kagoti kamwisho ndikurugamaga ndatira tondu nie ndarora ri ni nyonaga kuringana na uria siasa mundu uria very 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 important ingitua kurugama ingiroma giti gia MP uguo mweshimiwa wa Bahati augire ati giti kiake very important ni kia MP kiu ni nikio kuringana nani ingirugama ukaiguitheka gahota riu gucira maundu ma kibururi na gucirira mundu kana eramu kana kuria kungi no tha ici ndingirugama tondu
ici siasa ni cia tuikire cia besha muno, very expensive na itikwenda tuchamba twina twana tuigano andu matare marahunia abana maguta mithimo riu ni ndikuhota kubanga andu kiharo ndi machine kini nginya na ndida ona no ngwenda guchino no anyita, you can't go there. Ndungithie tondu nao nginya hindi ria wajikwa gakinya handu amenye ciaca ici itikwenda cikare mwena wa besha muno. Okay, no nyende guthoma kiria ku dedicate something jitikiria dedicate muthenya uyu kuri atumia mothe ma mwea na mabururi uyu na ndenda kumuthomera just a short verse and it is 1 Timothy verses 5 and verses 5. Treat older women like your mother and treat younger women like your sisters with appropriate respect. Atumia muri andu avata na muri andu agoro na ginya atumia acio maragirwo gitio ni uri aramagira gitio mweve vinya muri andu magoro. Thank you muno. Mheshimiwa Kimani wa Ngonjiri gutuka account number 32 ugenda kumenya bururi uyu kuria werekeye rwa siasa cia account number 32 ira kagwetha kagutire thayo kiugo kia mwihoko gwethayo na turikanire ukaheaga uhoro wa ma agikuyu aria muraikara na kuu mwena thayo niko ndagutuma ori ngidakura ngiwe wa ina ri ndatutwarite wega ne merite ta tumwethete merite tano yatu ya riri reassurance yati agikuyu aria mari ruguru rwa bathi ati mena thayo twethie gutiria gugate riri ngiaria kiugo kia mwisho ni ati thayo waihura otongora uga ni very important tukwenda thayo muno makiria nikio gugate riri difference tuna miario iri radio ni andu amwe na mumite kirima tutangenda uko tukimiaria gwitu turi amwe na tumite nyumba imwe rika na nyumba itiumana no ningiri ugikuyu waihura ugihikia mwanaka waku angihikania age na mutumia nyina kwaria na thimu age na mutumia age na gwake nyumba muthuri mugima oka akahura murango akoria ene guku mekuo tiki giakwa ukoria ene guku mekuo ma kuhingura ri ukaumagara to no ko ningo marakuciara ukehera ugathie uguo niguo ugikuyu uria wa tene koguo ri ona wandu makiumana central magiuka gwitu na ikuru ri ni mahurahurage murango makuria atiri ene guku ri mwekuo na muikarite atia na thayo wanyu ni atia tungimutei tondu ithuĩ tũkwenda gũteithio na irio rĩngĩ tũkwenda gũteithio na nguo iria ithirĩte rĩngĩ twĩna indo citũ tũngĩrĩmbĩra tũkorwo twĩna kĩ tũkorwo twĩna thayũ njoke ndĩke njuge atĩrĩrĩ ciama rĩ ciama tũtirauga atĩ ũguo akirwo tũrauga ciama nĩ njũru no rĩu rĩ gwitũ rĩ kwĩ morora-inĩ ũka Nairobi gwĩ 20k gwĩkĩ ciothe ciĩkuo no andũ maroraga atĩrĩrĩ ngari ici rĩ nĩ ĩrĩkwĩtareka accident mũno ngari ĩno nĩ ĩrĩkwĩtareka accident mũno we na meciria maku rĩ ugathi ugetha reciria ndireka accident muno tondu ngikona ni kambuni imwe ndireka accident ta 10 ri per day ri ni ugucaria haria ungikorwo iki we save koguo ri ciama tutirarwa nacio no ninge tuge atiriri ni tuheane gitio tondu ni twamire section 2A tutingicoka kuo tucoke section 2A tuge ati andu akiri mari kiama niki tuge na ka president uge na andu a Rift Valley kiama ni giki twacoka section 2A na democracy ni ekate ni tuheane gitio kana wike amakari kuntucemanie tugacira uyo tugacira tukaria wega uguo niguo tukwenda thayu witu ukorwo wi hau na murikiriri uria wakiri weuga rorai mundu aciarirwo ku and the most important thing ngirikia ni riri cagura MCA mwega cagura mujumbe mwega women rep mwega senator mwega na governor mwega ugicoka guthukura rugongo ri ni uramenya uria kate tandu reka ngwire ungiona muthuri akiuma kwanyu kwa maita meri matatu ri rugathi kuria nyukwa uyu nu acha tumana wakiri huju wa mathenge na muthuri wake namo muno wake namo na tuma na mheshimiwa Mirima ingĩ nĩ mũmbunge kũrĩa mwena wa Mwea na ningĩ ũrĩa warĩ mũmbunge kũrĩa Bahati na ningĩ ati no arenda gĩtĩ kĩa Bahati na party leader getagwo future party na ati nĩ kĩracenjirio rĩu nĩ agakĩnjira ũhoro ũcio
Okay, party leader mheshimiwa Kimani agojire kuria mwana wa Bahati na kiugo kiu agweta niguo romeire gumiere ni nyara ukangi muta ikuyo kwira gwa tiriri wa kahe kwa gutikatha gwake waka ugwa agweta muchi wa mukimwana itiguo wira gwa ndenda kundwatha guone ni muru wa kahe ku gwa kubuguthiite wakora ugicia uri ureke kahe niko karatha naku we uyu gatha niki kwa nyina ona no na ne gutaithagia Ayubu 17:5 Ayubu 17:5 arauga aria makunyanagira aratao nigetha megune ciana ciao ni ikora maitho ni kiugo kia mwathani muthenya wa rucio twina Michael Jengoro haha no tugathie na mbere na kwaria maundu matiganite turakiuga twarikia kimuri he maundu nje na ni mukwaragia uthondeka kimuri ku kwanyu ni mwaheo wira kuma MCA guthii nginya governor ye ina imuri cianyu mwambirie gucira o kuria muri uria mwikaga no iguru wa hau twendane tu bururi uyu ni witu na turagweta horo igi Vision 2063 ya Africa tukari horo igi global horo igi riu turari horo igi ki ni Claude nyoi riu ono horo igi technology urathie thiina wa thi kuguo tuthie na mbere na kwenda na guthoma muno maundu kuri mbeu njithi othe ni njui muheshimiwa Kimani no arigwo maundu magathoma tunyam turetwo riri micro credentials na ni ukuhota guthukuma na njira itiganite mukira muthenya mwega ngutigire timu ya uge na mukigie na muthenya mwega.